tungoro akwe horere ndaigwo githeka Neto samanagia nawe mangare mone gukwariria Chagite ciugo njega cia gukwira na gugutariria Tondo cigo cia wendo cia uthiriro nginya igithira Atire ndumugani utari wero ati nini wa mbere Nike waire tondo ingo ciothe nowe ndiciragia Ona ingĩona iritu barabara nowe ndirikanaga Ingĩigua tũrĩmbo twa wendo no thimũ ngũhũragĩra Twaranĩrie tu ngoro yakwĩhorere ndaigua gĩtheka Twaranĩrie tu ngoro yakwĩhorere ndaigua gĩtheka Simon wa Mombasa Kwĩrwo atĩa Mombasa Kĩrĩa ngwenda harĩ we no ngũkwĩra tondũ tũrĩ agima Ona gũtuĩka ndĩnaguoya ndũkae gũthũkia ngoro Airĩtu mũkĩombo muombĩtwo kiugo aca kĩrĩkanua Nĩngwendete na ndũkandege ndũgathũkĩrie mũthenya Nĩkĩ waire tondũ ingo ciothe nowe ndĩciragia Ona ingĩona airĩtu barabara nowe ndirikanaga Ingĩigua tũrĩmbo twa wendo no thimũ ngũhũragĩra Twaranĩrie tu ngoro yakwĩhorere ndaigua gĩtheka Twaranĩrie tu ngoro yakwĩhorere ndaigua gĩtheka Nĩnjũĩ ngoro-inĩ wĩna ibuku harĩa mũtwandĩkaga Kũngĩgakinya hwaĩ-inĩ nĩ aingĩ mũno makũgiaga Kũrĩa ũkenagio nĩ magũrũ rĩrĩa kuonwo gĩkinyũkia No niĩ wendi wakwa nĩ ũtuĩke wakwa tũgatũranagie Nĩkĩ waire tondũ ingo ciothe nowe ndĩciragia Ona ingĩona airĩtu barabara nowe ndirikanaga Ingĩigua tũrĩmbo twa wendo no thimũ ngũhũragĩra Twaranĩrie tu ngoro yakwĩhorere ndaigua gĩtheka Twaranĩrie tu ngoro yakwĩhorere ndaigua gĩtheka Mary Ndegwa Serene Products Kena Wĩiguaga atĩa we nyũmba gĩcicio-inĩ rĩrĩa ũrerora Wĩciragia njiguaga atĩa mwana we nĩ itarĩ mbia Ndona itonga iria mũcemanagia nacio oro mũthenya Ndahoya Ngai aririkane kawega ndanamwĩkĩra Nĩkĩ waire tondũ ingo ciothe nowe ndĩciragia Ona ingĩona airĩtu barabara nowe ndirikanaga Ingĩigua tũrĩmbo twa wendo no thimũ ngũhũragĩra Twaranĩrie tu ngoro yakwĩhorere ndaigua gĩtheka Twaranĩrie tu ngoro yakwĩhorere ndaigua gĩtheka Tũtanamenyana nawe tũtiũĩ nĩ tũgacemania Meciria-inĩ maku mbica yakwa ndĩrĩ handũ yokaga Na ingĩ mũno njemanĩtie nao na ndirĩ ndamarĩria Ngai ũcio watũmire ngwende nĩoĩ nĩ tũgacemania Nĩkĩ waire tondũ ingo ciothe nowe ndĩciragia Ona ingĩona airĩtu barabara nowe ndirikanaga Ingĩigua tũrĩmbo twa wendo no thimũ ngũhũragĩra Twaranĩrie tu ngoro yakwĩhorere ndaigua gĩtheka Twaranĩrie tu ngoro yakwĩhorere ndaigua gĩtheka Mũrĩithi wa Kwĩrũ Alisante Walu na Pepinya Mato Mat Good evening, good afternoon. Oko ni kwa inoro ni moshi watu ginota na dhai 10:25. Etagwa mudogo etuwa Dr. Joe Rubaru Rumuru makiriro etuwa Nekiwa irenewe watu higora tavarira muthenya wa umothe muthenya wa mwisho wa mwaka wa 2025 na muthenya wa muthirikire na mugeni of course kama kawaida kama dawa
na ngomenyithia wa maitote muthenya wa rucio kuri na mundu kainuka na ciringi milioni 1,500,000 1.5 million Kenya shillings ya kumuigurira mwaka wa 2025 kugerera changamkia Krisi na wira waku ni muthu muno makire tondu kiria vati ni gwika no kuingira kure gwa changamkia Krisi ucokie ciura nyingi tore kwa hotekeka kure gwa star 236 star 2 hash orege ni star 236 star 2 hash nigetha ukoro wina mweke wa ukoro kihotanira na reke nyambe ngwire muthenya wa umuthi ndiraya na 5,000 kana 10,000 na no njage gukuhe no undu mwega ona ingia gukuhe ri ni waingira thiini wa draw ya muthenya wa rucio 1.5 million Kenya shillings. Can you imagine muthenya wa rucio muco akihura thimu haha ukamwira uraiguire na Joy wa Macharia point ici cirathi ciongereire nororio ciure cigi noro kiure ya ukia mbere icon ndi ura join gwa changamkia Krisi drorio kana ndura arego ona ndururu no icio ingi ni urambia kwiyethera wa star 236 star 2 ha nigetha ugakorwo kihotanira mieke mingi muno makiria ya kwihotanira muthenya wa rucio na kwina mbeca nyingi kwina 100 kwina 50 no ni ndiraya na 5,000 kana 10,000 joke ngumagari thiini wa draw ya muthenya wa rucio ya 1.5 million Kenya shillings na gwo muthenya wa umuthi. Andu amoya, good morning, good afternoon, good evening. Where are they? Inoro FM na Inoro TV ni maroka kurugeria mwaka kuria Quiv Sound Station mwena wa Mwea na maroka na Neki Joe moke na Mike Murimi kigoco kirigithio ni Jeremano na omwaga uyu wothe ni ukoro thiini wa Inoro FM, Inoro TV na View sasa kwambiriria thaa 4 cia tuko. Of course rwaka rende wa ndeithini wa gutongoria mugithi uyu marina DJ Mark George na KMC Jornato Gikonyore marina Kamode magutereve wega muno makiria no ni wendi wakwa ni utike wakwa tugaturanagie neke waira tondu ingo ciothe no wendi ciragia ona igana ire tu barabara na ni ndu wa oro cio bado no nyende gukumenyithia oro wigie View sasa ngomenyithia no yotanira 50,000 5,500 ona milioni 2 gwa View sasa no ravatara go subscribe gwa paybill number ya 724 177 wona wetio account number namba yaku ya thimu na towo wika wona wetio besha wikira ni 50 nigetha wirore content no heo point 60 na wahota gutuika muhote ni ravatara go subscribe maita maingi tore kwa hotekeka na wina mieke miega muno makiria gukoro ukihotanira nejitikire nega telefoni BCLB license number ni 0000276 goacia my mobi enda kuria biru ciothe nigetha ngigiria mugeni tuthie angikorwo mandikitwo ni thirikari ndukae kuigwa wina stress ni tondu my mobile ni maragukombera kuma nginya 1,000 nginya 20,000 na wira waku ni muhuthu muno makiria uravatara o kumenya ati bati ukorwo wandikitwo ni thirikari ucoke oinye star 531 hash jokera rigi star 531 hash ni tondu my mobile now you are in control ndirauga guo ni tondu wake nduravatara gutinda ugithii gucenderwo maratathi ati anga wabici ng'ania asa we wainya star 531 hash ri kodi yo ya gutumira roni ratumo thiini wa M-Pesa na thiini wa line yaku ya thimu na mbeca cigatumwo hau thiini wa M-Pesa we ni wogucagura kana ukuria mbere mucara ucio kana roni ru kana mucara ucio rumirire wa mweri ucio uravatara kuhinya star 531 hash aliu ciana niracoka thukuru twagucoka ndiamenya wina mastra no wende guthii Cape Town no wende guthii Zanzibar no wende guthii Qatar thii kugerera View Travel 0703254254 iyo ni namba ya View Travel 0703254254 no mariri kugerera WhatsApp kana mariri kugurira kuhura na icio cia thimo 0703254254 na wenda guthie kuria kundu gutagwo guceranga uguo ndugathie gwikua coke onywe Joy adreda weke kaundu kahuthu muno makiria umenyete kwina wigo njira njega na thurime na njokeku yoku ina matereba mena uigiriki no ndumwe ganete customers marayo cashbacks wana mathavarisho na wigo rabatara ku download wigo kuma Play Store kana App Store kana tumeretwa wigo kuri 2425 nigetha kuono Citizen duka ni cici ni thatu inikiriria athi ndio gethi kuria te guthie gutinda ukihoi kama shopping ukuyage merigo
thikore kwa citizenduka.com kana download view sasa ucagure Citizen Duka na ndukuri iyo ona ndururu wona wacagura indo irio renda wa maitu ucoke urira Citizen Duka megukurera ginya gwaku nyumba na gikore maturani ma Nairobi ukuri ciringi 200 peke yake mwaka wa mwisho wa 2025 urenda kwendithĩria mwaka mwega wa 2026 talk to me Ramiro wa Facebook live ni twaingira live and direct na tugwabika muthenya wa umuthi ndikiri na mugeni getha tukiambiriria miago no tukiambagiriria no wega nguririkania muthenya wa umuthi ndahota gugutuga we ukoro ni we wa macaria arathiririo ni Ngai akurathime na ciringi 5,000 kana 10,000 cia kuhinga mwaka wa 2025 kugerera Changamkia Krisi wa maitu ndetojega ni ati wira waku no gucokia ciuria huthu ciigi inoro tabarira yako ihuria ri irehagwo no A Joy wa macaria B Jeff Kuria na tondu wekera Jeff Kuria ni wagwa Joy wa macaria kuhe point igana rimwe tondu ni wanyita no point icio na wagwa ni raheo 50 nigetha cieturanire cie nyingi because all points matters a lot gogo Changamkia Krisi nigetha ciecokanire ciothe wigire thiini wa nduru ya muthenya wa rucio ya 1st of January kuria mundu umwe akainuka na ciringi milioni 1 na ngiri 500 1.5 million Kenya shillings. Yani sikia kama instruments ziko fiti. Igoro mona. Haya, tucheze nisikie. Punguza gita. Tukionekana tuwe fiti. Oremore wa Facebook live wacha nione kama tuko fiti. Ndeketa tuambiririe mugithi wa muthenya wa umuthi. Eni umuthi ni muthenya wa mwiso wa mwaka wa 2025. Akoro ni turahitanitie mwaka wa 2025 2026 maundu no uguo turathie uguo gutire maundu maracenjia agicenjia tucenjie ki. How are you doing Julius? I'm good. Uko fiti? Niko fresh. Bogwa niko sure hiyo mic inaweza mkaribia. Bas, karibu. Asante. Koni kwa inoro? Yes. Mushi want to ginotana? Na niko wega. Ndo na nuo kana mundu wa gutindagi smaida. Ni aliganagiro ginya ni keyboard ya theka. Haya nyia keyboard yangu ni atagwe gita. Hapo. Kofiti hapo. Gita nego nyia kidogo na gita tukuigwe. Kabori kidogo. Hapo. Tusete. Ndio igwe ni jega. Etagwo Julius. Tena. Facebook live niambieni kama iko fiti. Iko fiti watu wa Facebook live. Wanagawa ine wakinya uratoka yoro nikieha ukarigo kana negogokia nduma ya muturire uyu. Wanagawa ine wakinya uratoka yoro nikieha ukarigo kana negogokia nduma ya muturire uyu. Wanaendelea gwatuka wioke Jehova Ngai waku nigugukinyeria rucini utherero ni muturire. Wanaendelea gwatuka wioke Jehova Ngai waku
nigugukinyiria rucini uthererwo ni muturire. Kofiti etagwo Jo Julius, twende sana. Saimo 68 na kuona tena sana. Mamake Jaden na kuona tena sana. Shenza ana kuona. Tufunge mwaka sasa. Karigani. Arata kuma twikite nduma joy makagiria weo niri utheri. Withambe maitho ni rucini uthererwo ni muturire. Arata kuma twikite nduma makagiria weo niri utheri. Withambe maitho ni rucini uthererwo ni muturire. Ona endelea gwatuka wioke Jehova Ngai waku nigugukinyiria rucini uthererwo ni muturire. Mamake Jaden na kuona tufunge mwaka. Dramaiki Joki tufunge mwaka. Adego Kajoiki na kuona tena sana. Shinza ana sauti Kofiti. Imurathimi wirathimagiro rio kwenda na gutiri ngikuria kiuria watu wakurathima ngiharurukia gutiri ngikuria kiuria. Ngai murathimi ndathimo ringi ndathimira wira wa moko makwa Shamora nawe gitumi gia gukenereruka. Ngai murathimi wirathimagiro rio kwenda. Ngai murathimi ndathimo ringi. tumalizie mwaka wa 2025 of course. Cheke kama Gideon Adi Gabriel na kuona sana. Lois Kibe na kuona tena sana. Shinza ana Dramaiki Jokia what you doing. Tufunge mwaka. Cheke kama twende sana. Twende sana. Tunafunga mwaka. Sha Echabeso sialiro nyasiali make mutwaruo. Chabeso kilira chenjelia litwa na ujeherelie ruo Ngai odathime ujararamelie miaka yakwa ndathimira wira wa moko makwa nawe gitumi gia gukenereruka. Ngai murathimi wirathimagiro rio kwenda. Ngai murathimi ndathimo ringi. Mwathani turathimire mwaka wa 2026. Shizana kuona sana. Silas Gitonga Mwiti na kuona sana. Dramaiki Jokia what you doing mama. Silas Gitonga Riska Hinyeka Kamara wa Thika Landless. Asante tena sana. Brayo Siza Mwangi Siza Kea Ndia Getugia Isaac Kemanu ni aje. Sha Siugo iria sire ngoro-ini ni ire hinya muno kuma wendo gukwiro manini na ndoko igene gwicokia. Ingenda kwigwatia nie njuge ti Ngai niathuire nyonage thino tari yakwa kiria ndenda to nginyange. Nenda kuroraga nie kona tangarithia nawe tiga no hari tamenyete indo iria njega niriene. Tiga no hari tamenyete indo iria njega niriene. Magai twende shwa indo njega ta ici eire mwana. Cheke kama wa Gideon ruo ruingi ngeragira ndamenya ati ni wathire na wathire ukihika kungi ona twana ni wathire. Iria ngakinya kwa Ngai tondu kwa ngoma ndingithie maria ngeragira ndithi nyonaga utari o maiganu. Nenda kuroraga nju ngona tangarithia nawe tiga no hari tamenyete indo iria njega niriene. Tiga no hari tamenyete indo iria njega niriene. Isaac Kemanu na kuona mimi niko poa sana, lakini nimefurahia sana Joy kwa kusoma komenti yangu. Mamake Jaden tena Gitonga Mwiti. Huko ni kwa Inoro, ni mwaka wa mwisho wa 2025.
Nadie. Joy, ibuku rĩa Ngai riugaga Ngai nĩ mũrĩanĩria na nĩagakinyanĩria ciana waganu wa maithe mao. Nĩ atĩa baba witũ ekire ũyũ ndũraga. Baba wanyu ndarũĩrĩire wĩyathi. Wĩna ma. Oria rĩngĩ. Nĩ atĩa baba witũ ekire ũyũ ndũraga. Enda kuma rĩa. Ibuku rĩa Ngai hau. One. Ibuku rĩa Ngai riugaga Ngai nĩ mũrĩanĩria na nĩagakinyanĩria ciana waganu wa maithe mao. Nĩ atĩa baba witũ ekire ũyũ ndũraga ndĩhaga. Ndarũĩrĩire wĩyathi baba wanyu. Wĩna majoĩ. Ĩkĩherithagio nĩ ngomi. Nĩnda kũroraga njũ ngona ta ngarigia nawe. Tiga no harĩ ta menyete indo iria njega nĩrĩene. Tiga no harĩ ta menyete indo iria njega. Wendo nĩ ũndũ ũtangĩtarĩrĩka ti kĩũndũ gĩa gwĩbangĩra. Nĩ mũbango wa Ngai we mwene hatirĩ mũndũ ũngĩgarũra. Na Joy ngakũrĩha nakĩ ingĩhoya tũtũtũranie na Ngai akũhe matukũ maingĩ thayũ gĩkeno na ũgacĩru. Na Ngai akũhe matukũ maingĩ thayũ gĩkeno na ũgacĩru. Ka baba gashiko na kuona tena sana. Joy salimia Julius. Asalimiki amesalimika sana. Twende sana. Shwa. Itu toro nĩ kwanemire Yenda wando toronana. Njokaga tũgatindania nawe wĩra-inĩ harĩa ũrutaga. Na Joy ngakũrĩha nakĩ ingĩhoya tũtũtũranie na Ngai akũhe matukũ maingĩ thayũ gĩkeno na ũgacĩru. Na Ngai akũhe matukũ maingĩ thayũ gĩkeno na ũgacĩru. Itiganĩtire gĩkũmi na inyanya gũkũ nĩ kwa Inooro FM. Ngũririkania ndĩrakũnengerera mbeca na wona ndakũnengera mbeca ici niĩ nawe tũgacemania tarĩki 12 Januari. Kũigua tarĩ gũborwo thikũ 10 ka amacaria nani ngĩarĩra thigũkũ nĩ atĩ onani ndagĩciarirwo kũigua guo. Harĩ nyĩmbo wendete gũthaka kwanyu wĩra-inĩ o mũthenya. Ndĩciguaga ngathũka kĩongo gĩgũkũmiciko kaihenya. Na Joy ngakũrĩha nakĩ ingĩhoya tũtũtũranie na Ngai akũhe matukũ maingĩ thayũ gĩkeno na ũgacĩru. Na Ngai akũhe matukũ maingĩ thayũ gĩkeno na ũgacĩru. Thank you, Joe Mashare, I thank you so much for your unwavering support and generosity to our upcoming stars. I know you can support all. You cannot support all, but for those who you have supported, I say thank you. You made a difference in their lives. Your kindness has inspired. Thank you, Julia Modaya. Thank you. Wadona gongo kwera nĩ ũrĩrwo umagia mũndũ yũgo. Ĩna ciongo na ngongwaga tuĩka nyoro nginya kwa mwendwa we. Gĩkũyũ na ndũgũ nĩ makinya ũrata nĩ kũramata. Mũndũ wendete ũrĩa ũngĩ ndarĩ ũndũ kana kĩndũ atangĩmũhe. Ndoraga thimũ-inĩ ndona mbica kamisi marĩa twekaga na tũmaica tũthaka simple nginya Joy akerirĩria. Ndingĩthũra ũnjokerere kumagwo nĩ gũcokagwo ũkũhutia arĩa wahutagia Julius ngahorera. Thank you. Ũkũhutia arĩa wahutagia Julius ngahorera. Mũndũ angĩkũhutia thaa ici no worere na economy no nĩ mbeca ciarie. Ruo rũrĩa niĩ njiguaga ndamenya nĩwe wa mbere haku kũrugũria wendo ũyũ wakwa iteu kana njĩthĩ. Witũ witũ nĩ tũire ndaraga kũhikania ti mũikũrũko njũ. Endwa erĩ mathiĩ mekarĩko mena meciria matheru. Ndoraga thimũ-inĩ ndona mbica kamisi marĩa twekaga na tũmaica tũthaka simple andũ magatũandimaya.
Ndingĩthũra ũnjokerere kumagwo nĩ gũcokagwo ũkũhutia harĩa wahutagia Julius ngahorera ũkũhutia harĩa wahutagia Julius ngahorera. Thank you. Niĩ tiarĩrĩ kũnda ĩtirie tũkĩremwo kwarĩrĩria ũkĩndigota rĩkwa ĩrie ũkĩhurio nĩ ũngĩ andũ ya nderu na mĩbuto hau no ngwetaga rĩu ĩkĩra gĩbugo kĩu ĩkĩra niĩ tiarĩrĩ kũnda ĩtirie tũkĩremwo kwarĩrĩria ũkĩndigota rĩkwa ĩrie no kĩriganĩrwo nĩ niĩ andũ ya nderu na mĩbuto meriro nĩ arũmani mĩciĩ nĩ gũkiranĩrĩria ona kũmanagĩrĩria njoi andũ ya nderu na mĩbuto merirwo nĩ ciũmbani wĩna ma mĩciĩ nĩ gũkiranĩrĩria ona kũmanagĩrĩria ndoraga thimũ-inĩ ndona mbica kamisi marĩa twekaga na tũmaica tũthaka simple nginya we ũkerirĩria njoi ingĩthũra anjokerere kumagwo nĩ gũcokagwo ũkũhutia harĩa wahutagia niĩ kanjũ kahorera ahutio no tigaritire ga 14 gũkũ nĩ kwa Inooro FM mũciĩ wa ũtũginota na njĩtagwo Joy wa Macharia niĩ ndirĩ na ũru Ngai wa mwone agĩkũrathimĩra mwaka waku wa 2025 ũthiĩ na mathĩna maku mothe nĩguo mwaka waku wa 2026 ũke na irathimo nyingĩ mũno makĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Muoyo Mũtheru na rĩa Muoyo Mũtheru ruta maheni kũ makũhenia mwendwa wakwa tondũ rĩu nĩ ndagũkora ũrĩ na tina mũhĩmbanĩirie onaga na tino kanjĩra ũyũ mũrutaga wĩra nake arũme merirwo meroba piũ niĩ ndoigire nĩ Gĩkũyũ piũ tondũ korwo nĩ niĩ ndoigire ingĩgire arũme nĩ njegeni na njega tondũ korwo nĩ niĩ ndoririo Joy ingĩgire arũme nĩ njegeni nĩ njege tiga njegeni ndirĩ ũndũ ũngenagia ta mũkĩrumwo njiguaga njiganĩire ta bo rũu rwĩmbo no ngũina kweli reke tũcenje arũme twerirwo twĩroba ti niĩ ndoigire nĩ Gĩkũyũ tondũ korwo nĩ niĩ ndoigire ingĩgire arũme niĩ nĩ njege tondũ korwo nĩ niĩ ndoigire njũ ingĩgire arũme marĩ rwamba atwĩ mbeca mbeca nago ingĩ acio mena mbeca basi tio ndaruma mahota gũtũma tũtigatũmĩrwo kĩndũ basi sorry athuri tũmĩrai mbeca na thigũkũ we mũrata wakwa rĩo harĩa ũrĩ thikĩrĩria ngũhe ũhoro tondũ rĩngĩ no ngũhe kiugo ngoro yaku ĩhorere o mũthenya njũkagĩra rũcinĩ o ngũkũ ya mbere ngambĩrĩria kuona mĩhang'o ya gwĩthambia ngambĩrĩria kuona mĩhang'o ya gwĩthambia alright nĩ atĩa niĩ ingĩka mĩhang'o ĩnyume njũkagĩra ngũkũ ya mbere na thĩ na ndũngĩ nyuma njũkagĩra ngũkũ ya mbere na thĩ na ndũngĩ nyuma. Thank you Dr. Joe, how are you doing? Tumefungua show na ngoma yako na ni mzuri. Agnes Njoki, Julia Wotha yako igwa wegane sana. Mũndũ wetagwo wa Macharia we mwega ndĩ mũgati na Rubeth Donga, Freddy Ribbon aje. Ũndũ ũrĩa niĩ ndĩkĩtie kuona indo cia thĩ tũtikaigania Joy. Wagĩa ngari ũrenda ndege, wagĩa ndege ũkenda meri. Ũndũ ũrĩa niĩ ndĩkĩtie kuona indo cia thĩ tũtikaigania. Wagĩa ngari ũrenda ndege, wagĩa ndege ũkenda meri. Nĩ atĩa niĩ ingĩka mĩhang'o ĩnyume njũkagĩra ngũkũ ya mbere na thĩ na ndũngĩ nyuma njũkagĩra ngũkũ ya mbere na thĩ na ndũngĩ nyuma.
Aua odore ndeketie kuona kau niko ngwendaga kau. Odoria. Hau wakinya wagia utige. Odoria nie ndeketie kuona indo cia thĩ tũtikaigania. Wagia wenda ndukagweta wagia rĩu Odoria nie ndeketie kuona indo cia thĩ tũtikaigania. Wenda Shiro kenda Njoki. Wenda Njoki ukenda Njeri we. Wenda Shiko kenda. Wenda Njoki ukenda Joy na Ndugi. Onie Jo. Athuri othe. Ukaimure. Nitwendi vai. Nwe nĩ tũ Ngũhingana athuri ũmũthĩ. Ndwara kũrĩa ngũtwarwo. Niĩ ũkweherio na harĩa. Afunga na nyinyi. Mimi na nyinyi. Nĩ atĩa niĩ ingĩka mĩhang'o ĩnyume. Njũkagĩra ngũkũ ya mbere na thĩ na ndũngĩ nyuma. Njũkagĩra ngũkũ ya mbere na thĩ na ndũngĩ nyuma. Ũrĩa ũrona harĩa andũ ena tũwa tũruci wandĩtwo mbĩrĩra-inĩ ya mũtumia wetagwo Lucy. Lucy ũcio we itire etwo nĩ mũthuri we maraya. Amenya wendo wake wothe warĩ wa mũthuri we. Na Lucy ũcio we itire etwo nĩ mũthuri we maraya. Amenya wendo wake wothe warĩ wa Sisa wathe wake. Gladys quiz na kuona tena sana. Atoa mashari ya funga na wao na funga na nyinyi. Kaimule. Duwirete mutu tamati lichogo nani. Mutu tamati lichogo na wachoma sodi mwirete okoi. Hali ya jujali. Ronake. Erago hali mutugi mono. Onago machali na kindu. Lucy atũraga kenete ta mũtumia wa Joe Julius. Lucy ũcio we itire etwo nĩ mũthuri we maraya. Amenya wendo wake wothe warĩ wa mũthuri we. Na Lucy ũcio we itire etwo nĩ mũthuri we maraya. Amenya wendo wake wothe warĩ wa mũthuri. Lucy rĩu nĩ akenda kona 2026. Auroke thayo. Ndingĩita nĩ ũndũ wa mũndũ. Wĩna ma. Kavanywe kokĩra ndĩcuba. Joy ngĩkũria ndĩraga nĩ ndona mũtumia. Nogire nĩ thĩna ndareire gwakwa na mũtumia. Makonia. Joy ngĩkũikia ndĩraga nĩ ndona mũtumia. Oye nogithe nĩ thĩna ndereire gwakwa na makonia. Yendire kĩnanda ngakũmũina nawe ũthũngũthage andũ awĩne Joy ũgakatika. Yendire kĩnanda ngakũmwo ndongo-inagĩre o mũthenya. Joy nawe ũthũngũthage andũ awĩne Joy ũgakatika. Niĩ maũndũ marĩa ũkoragwo namo we. Anjĩkĩra kamera-inĩ atĩara nĩnahinga mũbuto. Yona kuonania atĩ we ndĩwarika rĩaku. Ũgũtigĩrwo kĩrumi. Wagwĩthũĩra mũgonyo. Gitrusi. Anjĩkĩra atĩara na ndĩnahinga mũbuto. Ũyũ nĩ mũgũnda tũtigĩirwo nĩ aciari tũrĩmage. Joy arora mĩbangi ĩrakinyĩra marigũ cia ngoro. Ũyũ nĩ mũgũnda tũtigĩirwo nĩ aciari tũrĩmage. Oye arora mĩbangi ĩrakinyĩra marigũ cia ngoro. Niĩ ndirĩ kĩnanda gĩkumwo ndongo-inagĩre o mũthenya. Oye nawe ũthũngũthage andũ awĩne Joy ũgakatika. Na mũbuto wa jeshi. Nĩkĩo ũratũruma ii. Mathĩna niĩ komanda. Ũyũ nĩ mũgũnda tũtigĩirwo nĩ aciari ũrĩmage. Joy ndarora mĩbangi ĩrakinyĩra marigũ cia ngoro. Ũyũ nĩ mũgũnda tũtigĩirwo nĩ aciari tũrĩmage. Ndarora mĩbangi ĩrakinyĩra marigũ cia ngoro. Niĩ ndirĩ kĩnanda gĩkumwo ndongo-inagĩre o mũthenya. Oye
nawe thunguthage andu awine Jokiwa katika etagwo Jo Julius. Asante tena sana kule mwana wa Facebook live ni ngangariega ria kuikira ndoreno cio radithiria mwaka mweru mwega Gladys Quiz na kuona tena sana oyo muthenya mwizo ndiramugia na kule mwana wa changamkia Krisi umenye rĩu ndĩrahinga nawe na kwanja rĩu umenye mbeca ici ndĩrakunengera mbeca cia kĩndũ gĩtagwo kũhinga mwaka tondũ wona ndahinga mwaka ndĩrahinga nawe. Can you imagine ngacoka gũkũ tarĩki 12 tarĩki 12 Januari ngũmũgia na Januari rĩu no wega mũkĩmenye ngĩcokereria kana ithaa rĩrĩ rĩngĩ nĩtũgwethera mũhotani wa changamkia Krisi na already gũtige thĩinĩ wa draw ya muthenya wa rucia 1.5 million Kenya shillings. So me I wish you all the best. Twende aikane inya iratu uyo mugunda wa ngoro yakwa riu kyoyo tweke muriithi wa indo iria cirikuo na ndukanarume muti uria murume tondu ndikenda ithuĩ tugatigana ocambirio tugituĩka twĩtũ na gũgĩtuĩka ithuĩ tũtikeguna mũnyiti guoko njũĩ na mandũ andigire rĩu nĩ tũgethe kĩrĩa twahandire mũnyiti guoko njũĩ na mandũ andigire rĩu nĩ tũgethe kĩrĩa twahandire au mũtĩ nĩcio ndagũkania maendia arĩ matunda maimaga mũcene arĩ matunda mathereraga rũmena rĩu nĩ twĩte tũtikamarũma mũcabirio tũgĩtuĩka twĩtũ na gũgĩtuĩka ithuĩ tũtikeguna mũnyiti guoko njũĩ mana andũ andigire rĩu nĩ tũgethe kĩrĩa twahandire mũnyiti guoko njũĩ na mandũ andigire rĩu nĩ tũgethe kĩrĩa twahandire. Nakuona sana Vincent Ndegwa, nakuona tena sana. Thank you. Ati wachana na wao Joy. Mundu arugi uria kwenda. Basi ni sawa. Yanyu. Au muti nĩcio ndagũkania my love. Arĩ matunda maimaga mũcene. Arĩ matunda mathereraga rũmena. Rĩu nĩ twĩte tũtikamarũma. Twacabirio tũgĩtuĩka twĩtũ na gũgĩtuĩka ithuĩ tũtikeguna mũnyiti guoko ndarĩ na mandũ andigire rĩu nĩ tũgethe kĩrĩa twahandire mũnyiti guoko ndarĩ na mandũ andigire rĩu nĩ tũgethe yo nĩ ya kũhinga mwaka shwa rĩu nĩmenyete kũrĩ wendo nĩ ũndũ waku tuwe baby menya ndatũraga werũ-inĩ kũndũ kwarĩ riũa inene ici nĩ kĩndũ niĩ itarĩ ndona ndĩramĩonire twahingania kweri mũndũ no akũrĩre riko ini nĩ gĩkũyũ woigire nĩkĩo nguoya mbũri rĩ 99 ngũracĩrie nĩkĩo nguoya mbũri rĩ 90 ciria ciari matũrathime shwa ndiratũire ngomaga ngari-inĩ bedroom ndiramĩonaga ciana ciakwa cigĩthiĩ cukuru cingĩthagie monini njũ ndaimagine tigano Joy ũrĩa wa mũgithi tũronanire akĩndeithia gũkiria kita gĩtĩtie kabunda Londoni nĩkĩo nguoya mbũri rĩ 99 kabunda akoragwo harĩ Kenyatta Road oi ugane kabunda karĩa kamwe nĩkĩo nguoya mbũri rĩ 99 ngũracũrie nĩkĩo nguoya mbũri rĩ 90 ciria ciari matũrathime wana shamora shikilia tena sana huko ni kwa Inoro FM ni moshi wote ginotana Inoro FM ona mburo kairete Inoro noyo era sinamo Inoro FM ya beto domero morna jira gwini baba Elias because ni thanga ikomine moshi hwaine na guririkane muthenya wa muthe tuna moini wetagwo Jo Julius no kiririkane wa maito ndakwira muthenya wa muthe ndirakuingire thiini wa draw ya changamkia Krisia muthenya wa rucio ya 1.5 million Kenya shillings. Imagine weigirite thiini wa draw yo ugakora ni ndirakuingiririe thiini wa draw ya 1.5 million Kenya shillings na nakagwire no ngunengererie 5,000 na bado ukoro urio thiini wa draw
no utumiro kana nguhe 10,000 na bado ukorwo thiini wa draw tikuga tondu wahota na tindu kuingira thiini wa draw ko ndugetigire kwethera points na either way unyite anja kana ndukanyite points ici ciothe cirathi ciongereire muthenya wa rucio o kahora nginyagia thiini wa changamkia Krisi of course ya kuingurira January draw diau mwalimu ni agwetereire na kwahota guthuka tondu mathomo kuringana na ndiraigua muhu guku oi wacha January ifike star 236 star 2 hash. Karibu sana Jeff Munga wa Waithira ni thaa 11 tuthomere mohoro na njira aguzi mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukomenyithio ria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge Inoro FM Inoro hwainĩ. Ni ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM matamo ma mohoro. Aciari amwe kaunti-inĩ wa Uasin Gishu nĩ mathingatĩte thirikari ya rĩrĩa mĩtaratara mĩandũku ya gutigirira mihango ya mathomo ni irathie na mbere mathukuru-ini ma muingi gutari na mihinga na aria maranĩirie na mwandĩkitwo Salome Murugi maugĩte thirikari nĩ ĩkoretwo ĩgĩcerithĩria mbeca iria itumagwo mathukuru-ini ma muingi ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩhotomia mihango ya mathomo kũrĩa rĩu morĩtie thirikari ĩgarũrĩre mũtugo ũcio na mwaka mwerũ. Aikari aya marauga ati gucerithirio kwa mbeca cia gutwarithia macukuru maita maingi ni thirikari no gutwaragira arimu anene a cukuru gutwarithia cukuru na uritu muingi na riu makoria thirikari gutigirira ati ni kiriko kiria irutite ya gutigirira ati mbeca icio ni cia Kenya mahinda-ini maria magirire niguo mathomo mathie na mbere hatari na uritu wothe. Thirikari itu ni njega no rimu ni nyona atayaragia na tunwa twiri tondu minister gutwirwo na tiguo kuri tondu next year turahope ya kwamba tukihingura cukuru ri ukorwo na mbeca cia ciana guthie cukuru no thirikari kuigwa ihurite githuri ikauga ni kuri no at the end of the day tugakora gutire mbeca cia cukuru ko ni no ho next 2026 minister wa education ni ati gucoka kwaria maheni ni arie ma ni aria ciari gutire na mbeca cia cukuru 2026 ara expect yake hingura cukuru agakora capitation na maundu mothe mathondeketwo okorwo ni mwena wa orore wa mani ati ni gukorwo kwina andu aingi muno matekujia ni okorwo ni tama high schools to ni magutire na mbeca uguo thirikari ni yagirwo kuma clear yuge atiri ni turabandi githomo kana tutirabandi kana tukubandi kiwango fulani no horore wa mani ndirona tahena kamuthako gatari kega ndirona takikete kinyamugi gitu oro hindio ni mathiete na mbere kuria thirikari kwarahura utonga wa bururi uyu makiuga ati mwaka uyu ni makorwo makiremererwo ni maundu kumana na kwambatira kwa garama ya muturire. Akiguzia maneno ya gharama ya maisha tutakuwa maisha imekuwa mangumu kwa common mwananchi. Kenya imekuwa na situation ile ngumu enye mwananchi wa kawaida is sustain. Kuma kaunti ya Uasin Gishu jitagwo Salome Murugi. Atongoria kĩndini kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ mathingatĩte ya Kenya metheme ciĩko cia kũheana ona kana kwamũkĩra mahaki mwaka-inĩ mwerũ tũraingĩra wa 2026 nĩguo nao manyite itemi mbara-inĩ ya kũhukia ungumania gũkũ bũrũri-inĩ. Makĩaria mũciĩ-inĩ wa Eldoret, ahunjia acio maugĩte thirikari ndĩngĩhota kũhũrana na ungumania na noguo Akenya mabatiĩ gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere mbara-inĩ ĩyo na njĩra ya gwĩkaga maũndũ mao ũrĩa kwagĩrĩire matekũhũthĩra njĩra cia ngungo. Hamwe na ũguo no morĩtie atongoria kĩndini guothe bũrũri-inĩ maige bũrũri ũyũ mbere ya Ngai na mahoya mũno makĩria rĩrĩ tũrorete kũingĩra mwaka mwerũ nĩguo mwaka ũyũ mwerũ ũke na irathimo nyingĩ kũrĩ bũrũri. Na kitu ambacho pia mimi naomba sana sisi wana Kenya ni kwamba kila mmoja wetu tufuate ile njia ambayo itatuletea utukufu kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Tuachane na hayo mambo yote, kwa sababu hatuwezi tu tunalaumu wale wako serikalini, hata na sisi wenyewe lazima tuone tunafanya kazi yetu kwa njia ya namna gani. Tunafanya mambo ya shortcut kwa vitu, tunapeana rushwa hata na sisi wenyewe, tunatatiza maisha ya watu wengine. So ni vizuri tuachane na yale yote ambayo haimpendezi Mwenyezi Mungu. Tushike amri za Mwenyezi Mungu, tufuate mafundisho ya Bwana wetu Yesu Kristo katika Injili na tutapata uzima. Taifa linahitaji maombi kuanzia mwaka unaokuja kwa mambo mingi, tusije tukajikuta katika ile migogoro tuliyokuwa nayo. Kwa hivyo kwa sababu hiyo ilikuwa ni vizuri viongozi wa kidini waliweke taifa hili katika maombi. Wanapokuwa katika nyumba za maabadi, basi wasisahau kuliweka taifa katika maombi
ili tuingie katika mwaka uwe na mafanikio. Mwiritu mwa ukuru wa miaka 18 kuma itura ria Carolina marĩ na mwana wake wa ukuru wa ciumia 3 nĩ mareheirwo mbiri ya thibitarĩ nĩ gavana wa kaunti ya Embu Cecily Mbarire thutha wa mũirĩtu ũcio gũkorwo arigĩrĩirio thibitarĩ-inĩ nĩ ũndũ wa kwaga ũhoti wa kũrĩha mbeca iria aretagio. Mwandĩkĩtwo Anthony Ndwiga arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Agnes Wangui wa ukuru wa miaka 14 na kuma itura ria Carolina wandire ya Gaturi South gicigo ri omge kia Mayata kinyite thibitarĩ ria Embu level 5 niguo kugia mwana tariki 1 mweri wa Disemba na atetheka wa nwate mwana athina mpwa gikara na sarere gwa kavinda ga ciumia 2. Wangui arego kuona ndai na kivande wanandaga tetekandia shana ugu athina mpwa gikara thibitarĩ gwa kavinda ga ciumia 3 na ugu aremererwa nĩ mbiru ino na ugu thibitarĩ ya athina mpwa ikimwiga kuo nginya kavinda kare kombesha ikonekana. Note gavana wa Embu Cecily Mbarire akinywa nĩ ndeto na kwamenyekana ati kwina mũirĩtu thibitarĩ ya Embu athiĩte kwa akivingĩrwo kumana na kwagĩte mwana na atha na mũirĩtu ũyũ arekereriwe. Naitwa Agnes Wangui, nilikuja Embu level 5 date ya Disemba kujifungua. Nilijifungua vizuri, mtoto akaenda nursery for 2 weeks. Sikuwa na ID, sikuwa na birth certificate. Governor Cecily kanisaidia, nimetoa huko hospitali pamoja na mtoto wangu. I thank God. Minister wogi mwamuri wa kaunti ya Embu Nikeja Marunyenje atongoria maabitharia enge na makinya ndomiri ya gavana ekore Wangui na mwana wake na male vambiro ino. Mimi niko na furaha ya leo kwa sababu nimeweza kutekeleza ile jukumu ambaye Her Excellency amepeana, alitutuma na tumeweza kulipia ule mtoto alikuwa pale, amepata mtoto mwingine na mheshimiwa Kamwigunye amemchukua na amekwenda naye nyumbani. So ataweza kusherekea mwaka mpya na jamii yake. Tunashukuru. Jamal akiuga mwana na ngina wake onda ni agima na onda tayari nimeteketwe kwenuka muciĩ na kuria mwingi kuthi na mbere kwa utagutonye uteti maunduri ma ugima wa mwiri. Hiyo effort ya Her Excellency na pia tunashukuru Embu level 5 kwa sababu ya kazi mzuri. Kwa wananchi wa umma wale ambao wamepeana habari, ni mzuri kupata habari na pia tungependa kuhimiza watu wote wajiandikishe katika SHA kwa sababu kama alikuweko na SHA tungekuwa na shida kama hiyo tunapata. MCA wa Gaturi South Nike Freddy Kamwigunye wanake kuona mũirĩtu ya umeto wandiri yake kinya thibitarĩ ya Embu na amukuwa na ngari yake na menuka. Kamwigunye wao wake tumwe mweke okuria mwingi wa kaunti Embu ikwithema na ndeto cia uteti makiria maunduri mogi mwa mwiri no ati andu magwatane niguo kuharĩria. Ni vizuri tu tuwaambie mambo ingine, mambo na kuumiza watoto na mzazi kama huyu ya siasa sio vizuri. Na kama kabati nimefollow hii maneno nikapata ni vile mtoto alikuwa nasari, but tumeshukuru Mungu na kurudisha shukrani sana kwa gavana vile niliwapigia simu kaniambia nikuje tumalize hii maneno na sasa mtoto ndio huyu niko na yeye na tunapeleka nyumbani. Nge reportera kuma thibitarĩ ya Embu Mbetagwo Anthony Ndwiga. Amashino matamo ni kwa mukira mage wana cia hadathi na achara cia hoine ino ni ceceni hakuhi na Inoro FM jetagwo Jeff Moga wa Waithera. Inoro hwaine ni undu wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Shesheni hakuhe nawe tugite ni ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, Gĩkũyũ ona biashara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tũginotana. Mũciĩ wa Tũginotana. Zimenishika na bado so tatu. Kama unataka simu ya aina ya Katululu kutoka Korea, hiyo iko. Ukinunua leo na so tatu tunakupatia namba ya Trump direct line to White House. Na maspikers napiga na bado zimenishika na bado. Niaje
Kesho mnauza printing paper hapa? Hiyo iko. Rimu ni so tatu na kama kawa ukinunua leo inakuja na combo ya printer ya black and white, printer ya color, photocopy, laminator, scanner, hata ukitaka ikuja na business plan. Hiyo iko. Make Hiyo Iko your new business slogan thanks to Coop Bank MSME Financing Solutions. Our business financing solutions aim to help you give your business an incredible boost that will give you the edge you need in today's biashara. Visit any Coop Bank branch today and see how your business can benefit. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Inoro TV turakurehera mugithi munene muno wa kurugia mwaka ni wa gatatu tariki 31 mweri uyu kuria Quef Sound Lounge Station Mwea. Ini ndobire wendo atini gukwira na maunyete Rwimbo naruo ni tu ukirigithirio ni aini wendete na Kijo na Mike Muremi na kio kigoco urigithirio ni Jeremano. Turugie mwaka tucanjamukite kuria Quef Sound Lounge Station Mwea. Ni ugoko cemania na atangathi akuendete a mugithi wa Karende wa Ndeithi na DJ Mark George nao MCs ni Jonathan Gikonyore na Kamode. Ni tariki 31 mweri uyu kuria Quef Sound Lounge Station Mwea. Turugie mwaka in style. Mwagoyo ni ukamemerekio live Inoro TV, Inoro FM na View Sasa kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ. Ndũkanatĩre Wanda ya mũkurukuthu ndũgatũmendeke. Na kire tukwamba gwĩka ici no kwamba kũrĩha bills kadha wa kadha nĩgetha wana twacokereria mũgithi nĩ tũthiĩte direct na thĩinĩ wa ithaa rĩ no wega ngũrie tĩrĩ wa maitũ mwega no wende gũkorwo ũgĩtwara mwana waku thukuru ya hĩtũkĩtio na ĩna mathomo mena ũigĩrĩrĩki. Iwe no wende gũkorwo gĩthomo kĩna ũigĩrĩrĩku ũka Great Star University na rĩu nĩ marĩkĩtie kũheo charter. By the way, mũciari we mwega no wende mwana waku athome gĩthomo gĩa computer science, warimũ nĩguo education, athome hospitality and tourism, athome hospitality management, on food production, public health, athome community health, community development and social work, athome BCom, athomere ũtangathi nĩguo journalism and media studies kana gĩthomo kĩngĩ gĩothe ũka Great Star University. Tuthomithie mwana gĩthomo kĩa mwanya gĩa kũmũteithia na gĩa gũtũma agĩe na rũciũ rũthaka. Wĩyandĩkithia na kana wĩyandĩkithia wa thukuru wa January intake no ũrathiĩ na mbere. Wĩna C+ na above gũthomera degree, C plain kana C- ũgũthomera diploma, D+ kana D plain ũgũthomera certificate. Na no ũhũre na beno ya thimũ 0711 949 006. Jokera rĩngĩ 0711 949 006. Great Star University, quality education for the real wow. Inoro FM ona muroka irete Inoro noyo era sinamo Inoro FM. Ano wega ngũririkanie atĩ to nginya ũtinde ũgĩthiĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo supermarket ũbangĩte raini atĩ ũtinde ũthiĩ ũgĩeterera nginya raini ĩyo ĩrĩthira nĩgetha ũkorwo ũgĩka kĩndũ gĩtagwo gũkorwo ũkĩrĩha indo ciaku. Eheria jamu ĩyo yothe nĩ tondũ rĩu Citizen Duka nĩ marakwehereria. Ũrabatara gũthiĩ gwa citizenduka.com kana download app ya View Sasa ũcagũre Citizen Duka na ndũkũrĩo ona nduru. Cagũra indo iria ũrabatara na ũcirĩhĩre nao Citizen Duka makurehere nginyagia haku mũrango-inĩ na thogora wa ciringi 200 angĩkorwo wĩ gũkũ mwena wa Nairobi. Are we together? Na tondũ ndĩramenya nĩ wenda gũcera kũrĩa mwena wa Zanzibar, Qatar, Dubai ũhoreria kĩndũ gĩgwĩtwo stress ya kĩndũ gĩgwĩtwo January. Ndĩrenda ũthiĩ na View Travel no kũmahũrĩra thimũ kana mandĩkĩre kũgerera WhatsApp 0703 254 254 o rĩngĩ njokere nĩ 0703 254 254. Inoro FM ona muroka irete Inoro noyo era sinamo Inoro FM. Na ngũmenyithio maitũ atĩ no nginya ũkorwo ũĩ atĩ rĩu thaa ici My Mobi no ĩkorwo ĩgĩgũtangĩkĩra na ihenya mũno makĩria ĩkorwo nĩ ũrabatara rũni rwa na ihenya, nĩ tondũ kĩrĩa rĩu tũreka My Mobi nĩ rakũhe rũni rwa kuma nginya 1,000 nginya 2,000 angĩkorwo
no wandikitwo ni thirikari ya Kenya. Are we together? We mwalimu, we muthigari, we ndagitari, na wandikitwo ni we payroll ya thirikari, no ukomberwo ni MyMobi. Urabatara kura *531# ndurabatara gutinda ukiurura ati uthi ugethe roni ruru asa we mwenyewe niwe wabici yaku ni tondu MyMobi you are in control. Rewe ni tondu wa riri kodi ri ratumo ya roni ri ratumo thini wa thimu yaku na mbeca cikaigira thini wa M-Pesa wotonginya tirio thi ugifa ati wabici ugacaindira roni asa ngame no uracagura ukuriha mbere kana ugweterera ugatinio mucara wa mwisho wa mweri ucio rumirire. MyMobi mundu ahuraga *531#. And of course tukirekereria horo wigie view sasa wa maituri ni urareherwo ibindi nyingi muno makiria na tugo wika ukagia kanya ga kwihotanira ciringi 50,000 500 ona ukihotanira milioni igiri kugerera kwa view sasa. Urabatara kuyandikithia na view sasa. Paybill number ni 724,177. Namba yaku ya thimu ni account number yaku wikira 50 wirore content na wamukire point 60 nigetha utwike muhotani. Hihi wahota gutuika muhotani urabatara usubscribe maita maingi tore kwa hotekeka na uri na thinema nyingi niguo wina mweke muingi kana mwega muno makiria wa gukorwo ukihotanira thiini wa view sasa. Ne jitikirina ga telefoni BCLB license number ni 0000276 na ngienda gukuwa no shamba wigwe wina wigiriki na wigwe we mugitire thiini wa thavari yo uthira ngari cia We Go riu urarehero njira njega na thuri mejoya kuyo kui na ina matereva mena wigiriki undu mwega ni ati customers marayo cashbacks ona mathi thavari cia na We Go. Download We Go kuma Play Store kana App Store na utumeretwa We Go kuri 2425 nigetha nawe ukuono shaba all the time. Tugaga We Go ni let's go. Shesheni hakuhe nawe tugite ni ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tukaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inooro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ watu ginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, ona biashara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inooro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Na ngũria wa maitũ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. No wega ngũria rĩngĩ kana no wende gũthoma gĩthomo kĩna wĩigĩrĩrĩki kana kina wĩigĩrĩrĩku either wewe mwana kana mũciari no wende mwana waku akorwo gĩthomo gĩkinyanĩirie uka Great Star University na rĩu nĩ marĩkĩtie kũheo chata. Mũciari no wende mwana waku athome gĩthomo gĩa computer science, warimu nĩguo education, hospitality and tourism, hospitality management ona kana food production, athomere public health, athomere community health kana community development and social work, ona BCom nĩ egũthomera kana ũtangathi nigetha atuike ta Joy wa Machere journalism and media studies. Na githomo kĩngĩ gĩothe nĩo kĩa Great Star University nigetha tũmũthomithie gĩthomo kĩa mwanya kĩa kũmũteithia gĩa gũtũma gĩna rũciũ rũthaka. Wĩandĩkithia wa January intake no ũragĩthiĩ na mbere na wĩna C+ gũthiĩ na igũrũ nĩ gũthomera degree, C plain kana C- nĩ gũthomera diploma, D+ kana D plain nĩ gũthomera certificate. Ũrabatara kũhũra thimũ ĩno 0711 949 006 jokere rigi 0711 949 006. Great Star University, quality education for the real world. Inooro FM ona mburoka irete Inooro noyo era sinamu. Inooro FM Thĩinĩ wa ithaa rĩrĩ tũkwambĩrĩria mũgithi tũrĩkĩrĩrie ĩna ndagĩka 54 nĩguo ndĩrĩkane na mũndũ ũgwĩtwo Joe Julius na tondũ ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Joe Julius akĩrĩ o haha tũcokererie thĩinĩ wa mũgithi na ngũririkanie changamkia Krisi nĩ ũranengererio ciringi milioni 1,500. Imagine mũthenya wa rũciũ kĩo mbia icio na niĩ ngumagaria na ciringi either 5,000 kana 10,000 na ndakũhe mbeca icio tikuga atĩ ndũkwĩhotanĩra ona thĩinĩ wa nduru ĩyo. Aca no ũkũingĩra nginya thĩinĩ wa nduru ya mũthenya wa rũciũ kĩroko gũkĩheanwo rĩ ũkaugaga haiya
na ndiraiguire wa macaria akiuga niĩ ndĩrambĩrĩria gũthaka orio wa maitũ you never know nĩ ciringi milioni 1,500 no niĩ ndĩrakumagĩria na 10,000 kana 5,000 na nĩ before nyinũkĩte na nĩ cia kũhinga nawe kwanja tondũ niĩ nĩ ndĩrathiĩ horithio nani ngacokethia tarĩki 12 gũkũ so I wish you all the best okorwo ngũhinga nawe ũmũthĩ you never know cokia ciũria na by the way andũ arĩa maingĩra thutha-inĩ nĩ maingĩra na bunjo nene no matikĩhĩtũkĩte arĩa magũkĩingĩrĩte hau gabere ũguo rĩu we wĩrutanĩrie kwĩna mũndũ ũcoketie hakuhĩ ciũria 10 na *236 *2#. Njokera rĩngĩ nĩ *236 *2#. Twende sana John Julius. Twende. Nengoina ngeinera o na rĩa ndoĩ nĩ mathire maireria ũndũ itange kinya na magũrũ kana ndonye ndĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ kana ndonye ndĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ twainĩkĩrĩrie mwaka wa 2025 wega twende Joe Julius kama kawaida sha nengoinera baba mena maitũĩ nĩ kũnjiara na kũndera wega ona ngĩkorwo kwarĩ hĩndĩ ya korona ona ngĩkorwo kwarĩ hĩndĩ ya bara aciarirwo hĩndĩ ya korona we mwana wa covid we ũgwĩtwo na ndũngĩtwo njoĩ wanyonirie kũina ndĩkĩmwona ũgwĩtwo mami na niĩ ngetwo baba ũgwĩtwo cũcũ na niĩ ngetĩka guka ũgwĩtwo cũcũ na niĩ ngetĩka guka etagwo Joe Julius gũkũ nĩ kwa Inoro FM buda wa mai karibu tena sana round 2 tuna Mike Njoki rĩu ithaa rĩrĩ ya kwendithaniria mwaka mwerũ mwega wa 2026 eni aratakwa ndamũria mũnyuothe mũgoka gũkwa Jumabili nĩ ndamũria mũtikanatĩre mũgoka ndĩmumĩre ũhoro mĩaka 12 gũthira kuma rĩrĩa ndokire taũni ũyarata nĩ ndũraga wĩra na ndingĩmwĩra ũinjĩkĩte atĩa na nĩkĩo ndoiga nĩ kaba kũinũka tondũ mbeca ũicia taũni naciĩyoka ngagũrana nacio kuona tangu tũrĩ mũga kuona tangu tũrĩ mũga shwa wokere na nĩkĩo ndoiga nĩ kaba kũinũka joy tondũ mbeca ũicia taũni ndaciĩyoka ngagũrana nacio kuona tangu tũrĩ mũga kuona tangu tũrĩ Fred Ribon masha na kuona wanja wa Mau na kuona sana uda wa mai karibu tena sana thank you todie otorotari modo ndoraga na maithori na ruo ngoro-inĩ nĩ maũndũ marĩa nyonire mũciĩ ũyũ no Ngai nĩ mwega nĩ ahete thayũ na ngahe ũmĩrĩru njũ ngahota gũtoria ona tondũ kwĩragwo mwĩrĩ ĩrĩa nĩwe mũru mũthenya wa mĩthenya niĩ nogerĩria no tũkwĩrĩria nĩ ũkono ũrĩa ũkono ngageragia gũkaya njũ na ndigakũigua ũndeagĩra rũme nginya gwakwa nyũmba nganjĩra nyume ũrĩrĩ ngakome gĩtĩ-inĩ gũkĩra mũndũrũme ndakanjĩtigĩre ũnyandĩkĩte ndwarage twana twaku cukuru. That's a good one. Masha ona tondũ kwĩragwo mwĩrĩ ĩrĩa nĩwe mũru mũthenya wa mĩthenya niĩ nogerĩria no tũkwĩrĩria nĩ ũkona ũrĩa ũkona ngageragia gũkaya njũ na ndigakũigua
sasa. Twende. Na ndũrĩ thoni tondũ othe meraga makinya gwitũ mũciĩ meirwe me mũciĩ mandũ mage takana kanini ũnjĩkĩrĩte o ngaremwo nĩ kwaria na nĩ mũthuri ona tondũ kwĩragwo mwĩrĩ ĩrĩa nĩwe mũru mũthenya wa mĩthenya niĩ nogerĩria no tũkwĩrĩria nĩ ũkono ũrĩa ũkono kageragia gũkaya njũna ndigakũigua aniĩ ngekate ũmenye nĩ ngwenda ũtige gũthimagĩra wendo na kaiyũri ũnyinagia gĩcandia ta mwana wa ndigwa kana karĩ wenda ciarĩirwo ũnyamaragĩre hapo aniĩ ngekate ũmenye nĩ ngwenda ũtige gũthimagĩra wendo na kaiyũri ũnyinagia gĩcandia ta mwana wa ndigwa kana karĩ wenda ciarĩirwo ũnyamaragĩre. Twende sasa. Cha. Nengugabu maito migwa leo murera nigwa kaigwa de mathare ndakanorie niki rero nakaumenaga tondu ndire babo kariganirwo munye ndingira vuni njore yo bude kiugika nakuona sana Wanjiru wa Maumau. Cha. Nengugabu wachukua meigwa leo murera nigwa kaigwa de mathare ndakanorie niki rero nakaumenaga tondu ndire babo kariganirwo munye ndingira vuni njore we Odreda kwendithaniria mwaka wa 2025 Paris Mureithi Paul Joku wimana wa Jororoko Gladys Quiz na kuona sana Ndariro nesia ogerekererio thie kioya te Nairobi nigaruraga urari mwalimu agatuika mũrutwo norari mwalimu agatuika mũici urari mwalimu agatuika mũrutwo norari mũhunjia agatuika mũici nĩngenaga mũno ndona mbica yaku ĩndirikanagia rĩrĩa warĩ wakwa ĩndirikanagia rĩrĩa twakenaga tiga wacokire ũkĩndeithia mbaũ ndaũra thimũ ĩno ngũria kĩũria gĩkĩ kaĩ wakuire wendo wakwa wothe ũkĩnĩkĩrĩria na ndũtigia kĩndũ ũgĩtumũrĩria na rĩnjoya nywĩke nĩngenaga mũno ndona mbica yaku ĩndirikanagia rĩrĩa warĩ wakwa ĩndirikanagia rĩrĩa twakenaga tiga wacokire ũkĩndeithia mbaũ ĩndirikanagia rĩrĩa twakenaga mami tiga wacokire ũkĩndeithia mbaũ kau wako ũrathimũ tũtinaigua wega ndaũra thimũ ĩno ngũria kĩũria gĩkĩ kaĩ wakuire wendo wakwa wothe ũkĩnĩkĩrĩria na ndũtigia kĩndũ ũgĩtururĩra nĩngenaga mũno ndona mbica yaku ĩndirikanagia rĩrĩa warĩ wakwa ĩndirikanagia rĩrĩa twakenaga Jeni tiga wacokire ũkĩndeithia mbaũ tiga watigire ũkĩndeithia mbaũ ate hello baby ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ rĩu ndarĩkia niĩ kũhũra thimũ rĩ ũgacokera rĩu hau ndahũra thimũ ĩno sawa haya haya hello baby kaĩ wandunyire wendo waku wothe ma wandigĩra nĩkĩ ma baby
mademoro aruma ogedeithia tea ona ndaura thimo no baby gorie kae wakuire wendo wakwa wothe ukinikireria na ndotigia kindu kama oni na rejo yenyweke ukigereria na ndotigia kindu gajoi na reka tuvia oikanyweke ningenaga muno tona pizza yaku ndirikanagia riria wari wakwa ndirikanagia riria twakenaga tiga wacokire ukindeithia mbao tiga wacokire ukindeithia mbao wina mama darling manema na niguo makumisete katutangicoka no na Januari ningutuma mundu Januari no nginya andu mangicoka no bye bye itharu ndagitari ndethondekaga na ningi mundu mugo ndegaguragira na ningi muthururi ndethiururaga joy ino thetiya mundu no ni ya Ngai ino thetiya mundu no ni ya Ngai Ngai mangai waturumaga muno sitikoroga inderia warutaga dukaini ya thogo watwiraga ukagura ombe na migunda wakioto ndike gwaku twikanda cia moko wakioto ndike gwaku twikanda cia moko mangai andu acio ni maitiri inyue mwatwarithagia twi ciana inyue Ngai no aramuona Ngai ni aturathimire riu taturorema je waturumaga muno sitikoroga enderia twarutaga dukaini ya thogo watwiraga ukagura ng'ombe na migunda wakioto ndike gwaku twikanda cia moko wakioto ndike gwaku twikanda cia mukokoteni imagine thaiciri Ngai aturathimite riu ona ithuĩ nĩ turandĩkana by the way andũ arĩa matũrithagia twĩ ciana mamenye thaici ona ithuĩ nĩ turandĩkana ũmũthĩ ona ithuĩ twĩna aruti a wĩra kana atĩa mũjeci hapo sana cha warumaga ajoi saitikoroga enderia wandikitwo dukaini ya thogo watwiraga ukagura ng'ombe na migunda coke ndike gwaku twikanda cia moko coke ndike gwaku twikanda cia moko Tago Joe Julius uko ni kwa Inoro FM ni mushie wantu inotana fire oinekereria andũ arwaka nĩ ndĩroka arĩa ba 69 ndĩroka tũrũgie mwaka ba 69 arĩa opposite Two Rivers tũrũgerie mwaka ucio ngakoma aya mami ojerire jodo igangurire ndimutwari igere ngwire nari menyo ria ndonire mami ojerire jodo igangurire ndimutwari igere ngwire nari menyo ria ndonire dendiro mami girigo dendiro mami girigo dendiro mami girigo sha Gane nguthie gwitu kero ndikainũke ũtukũ tonika mumunyo matũ ngoiga ngainũka thiũkũ njugaga nĩ ngũthiĩ gwitũ kero ndikainũke ũtukũ njoga mumunyo matũ ngoiga ngainũka thiũkũ ndendirwo njo ingĩrigwo ndendirwo njo ingĩrigwo shwa Oyo wendo nĩ torimũ oyo witũ nĩ wendo naigua nake agĩthongori tũtiayagerera ngori oyo wendo nĩ torimũ oyo witũ na wĩrimũ naigua nake agĩthongori tũtiayagerera ngori ndendirwo mami gĩrigo ndendirwo mami gĩrigo ndendirwo mami gĩrigo
kiuga nĩ ndendirwo wendo naguo ndũkĩendagwo ndendire kairĩtu o ũguo kĩendaga gũikara ũguo waigua kiuga nĩ ndendirwo wendo naguo ndũkĩragwo ndendire kairĩtu o ũguo njũ ndiendaga gũikara ũguo ndendirwo mami ngĩrigwo ndendirwo Ngejera nĩ mairo cigana kuma gwitũ gũthiĩ kwa maĩ ndari ngĩkomo mũthĩita muonete ona riũa rĩkĩinamia maithori ona riũa rĩkĩinamia maithori nĩ wega Sundu twatigarire ka 25 huko ni kwa Inoro FM ririkana ithaa rĩrĩ kĩrĩa thinacara nĩ rĩa kũinĩkĩrĩria mwaka ũguo ndũkere mĩtambo-inĩ tũrainĩkĩria mwaka njoĩ wakwa ingĩmenya nĩ ũroka ndatũmana mwaki wangu kahorio ũgatogererwo nĩ mũcakũrũ ũtanakinya nĩ ngaita maĩ ũthĩnjĩre mbũkũ yakwa ĩkomereirie nĩguo menyo rĩ wakwa na nĩ ngwendete ningĩ ũkĩrĩa ndũkahe kũgĩa rũkũngũ ithaa rĩa thinacara nginya themo nĩ kũinĩkĩrĩria mwaka ndũkahorie mĩtambo gũkũ gũgũthũkana mũno ũtanakinya nĩ ngaita maĩ gwitũ nja ũthĩnjĩre ngũkũ yakwa ĩkomereirie nĩguo menyo rĩ wakwa na nĩ ngwendete ningĩ ũkĩrĩa ndũkahe kũgĩa rũkũngũ Joe Julius mũndũ wĩtagwo Joan Shike gwani aje Saleshi John Boke Magatakaine thank you so much Luce Nyawera Susana nĩ ciai mũirĩtu wa Naroko kabonge njĩrĩte nĩ warĩ na mũthuri ngũre nguo ya gũgekĩra riũa rĩara mũgũnda wa gũkomboro ndakagwĩiga ngũre nguo ya gũgekĩra riũa rĩara mũgũnda wa gũkomboro ndakagwĩiga Susi kana tuana neire nawe Naikuru Stavroji tena masalia ukijira wĩtagwo Susani na Isiai na kwanyu nĩ Naroko kwĩna rĩgĩtio ukijira wĩtagwo Susani na Isiai na kwanyu nĩ Naroko kwĩna rĩgĩtio mami nakuona sana Gladys Quiz nakuona sana Saik Junior kwero watia Saik Junior Fred Ribo nakuona tena sana ni aje noma sana kana tuona neire nawe Naikuru Stavroji dasine twena joy ukijira wĩtagwo Susani na Isiai na kwanyu nĩ Naroko hakuhĩ na rĩgĩtia ukijira wĩtagwo Susani na Isiai na kwanyu nĩ Naroko hakuhĩ na rĩgĩtia mami Njoendete kĩrĩgua wĩ mũmathai tondũ cura yakuo hana mũcericeri akĩnjĩta na mwena na kĩeherera kĩndirikania ciothe ciahenia ti thahabu akĩnjĩta na mwena na kĩeherera njũ kĩndirikania ciothe ciahenia ti thahabu njũ Waregete kũnjĩra atĩ nĩ ũkandiga ngĩkũrutĩra wendo wakwa thito nginya ũrĩa warĩ thengi niĩ ngĩkũnengera no kainamia karamu atĩ tũtigane no kainamia karamu atĩ tũtigane ndũngĩigua
na Joy witũ nĩanjĩrĩte wĩ mũgima atĩ nĩ hinya mũno ũdekie bara na kũnogorerwo ngaigua ndũturumagwo na rĩguo ũraturumwo nginya nĩcio na rĩguo ũraturumwo ndikuganie Sha korora etekimya kĩgima ingĩrakoretwo mandarigĩrwo nĩwe mata marĩa wanangutia thingataikio mugagaca wa wendo ũngĩrĩ mũiteku wothe mugagaca wa wendo ũngĩrĩ mũiteku matha mwandikoloniwe mathae ngai yakwa thimae matha mwandikoloniwe mathae ngai yakwa thimae kwĩ wakwa matha mwandikoloniwe mathae ngai yakwa thimae matha mwandikoloniwe mathae ngai yakwa thimae kwĩ wakwa wanzia iye nĩ mũnini sana Susana wangekinyaneana wanzia iye nĩ mũnini sana Susana wangekinyaneana asanti mama Sha Ema waume watheta mukambe kana polio wandoiye nzanzo ni mayango ata mawaume watheta mukambe kana polio wandoiye nzanzo ni mayango ata etekati musiai wenjoe umaba kela welovi olikane dadi na mami atoeni awe wanze iye ne munini sana Susana wangekinyaneana wanze iye nĩ mũnini sana Susana wangeakinya tutigarĩtie ndagĩka 18 nĩgetha twĩnĩkĩre tabarĩra mũthenya wa ũmũthĩ na kuma thinacara we are doing a crossover masaa bado sikia hii haya katumbilimbili kama mie kana kama mama katumbilimbili kama mie kana kama mama tunakomania Royal Tavern wadhini kwa moli ufikilete Nairobi mwena wa mbua mama mtoto wa maisha mama mtoto wa maisha katumbilimbili kama mie kana kama mama katumbilimbili kama mie kana kama mama tunakomania Royal Tavern wadhini kwa moli ufikilete Nairobi mwena wa mbua mama mtoto wa maisha mama mtoto wa maisha na kwa ona korona uratuhenia ithuĩ bata nĩ keyboard nĩma thiũ the lyrics katumbilimbili kama mie kana kama mama katumbilimbili kama mie kana kama mama tunakomania Royal Tavern twena Joy ufikilete Nairobi mwena wa mbua mama mtoto wa maisha mama mtoto wa maisha Endaline owe nengoendete na maringonia nini bibi ngoro-inĩ yakwa nĩ ũrĩ mũgũnda nĩkĩo ũremagwo nĩ gwaka ũture Joy
ete kaurio rimwe ni kauragira thimu ngarenga ituro hau ete kaurio rimwe ni kauragira thimu ngarenga Shwa yeah. Joe ingioka mogithi waku inaga oikaire thi ukarekanio ni aiki agoka ndisia thimu ui ituro hau ete kaurio rimwe ni kauragira thimu ngarenga ndikuguo ndakuga ituro hau ete kaurio rimwe ni iritu kauragira thimu ngarenga urahurio nie njikarite uguo urahurio nie ngethetie uguo aigua nawe Joe kotororaga ratio ya population ya Kenya one iritu ria oimu ria ingi anokio ijo ndile jongi turo hau ete kaurio rimwe ni kauragira thimu ngarenga ituro hau ete kaurio rimwe ni kaura thimu wigue mteja angai twatigire ga 14 ngai masaa inasonga nidatoire kogoma na ruo na maithori ndingienda ukono korenge nidatoire kogoma na ruo na maithori ndingienda ukono korenge kwa ngoma kuri thina kwa ngoma kuri ruo ndingienda ukono kuri kwa ngoma kuri thina kwa ngoma kuri ruo ndingienda igukono kuri maria mothe ndekaga matiakenagia ngai ndingienda gukono kuri maria mothe ndekaga matiakenagia ngai ndingienda igukono kuri kwa ngoma kuri thina kwa ngoma kuri ruo ndingienda igukono kuri kwa ngoma kuri thina kwa ngoma kuri ruo ndingienda igukono kuri twendete kuinekiraria mwaka wa 2025 kufinish kumalo kufinish tunamaliza kutoka 6 na Jefwa Mogai thira uthome mohoro ihenya tutirenda kuiguo twimbizi mohoro ma ndagika imwe tu ndagika imwe ai Jesu ni mwega atwendete o yaimire iguru agiuka yathecirwo nĩ andũ na nĩ athĩnirio akĩũragwo nĩ ũndũ wa niĩ nawe oima nĩ mahĩtirie mũno gũtheca mũrũ wa Ngai wa ũndũ ũcio marĩ majambas ngĩtheca atĩa mwana wa Ngai acio nĩ magacino maita 25 ngĩcinwo rĩu niendaga mũno Joy tuoerwo mehia o ũrĩa werira akamũiyũkia na ndangĩte mũndũ ũmwĩtĩkĩtie nama no amũteithagia o hingo bũrũri warĩa me muoyo bũrũri warĩa me muoyo bũrũri nĩ ũkarũgama bũrũri ũtarĩ mathĩna bũrũri warĩa me muoyo bũrũri nĩ ũkarũgama bũrũri ũtokaina wega bũrũri warĩa me muoyo bũrũri nĩ ũkarũgama bũrũri ũtarĩ mĩtino bũrũri warĩa me muoyo bũrũri nĩ ũkarũgama
bururi tutakagio bururi nikona bururi ano wewe wena makuno tugio kweli ano koria matunda na wada kuzikia mwakire ni ndio wa ugajoe wa nduko ule atigana na ni wana ko wewe ni urwathi ile radhi no lili unakiamini kuamini wa ha bururi utari mathina bururi waria me muoyo bururi ndagika ithano cia muthia tukerekera na Joe Julius one kwa Inoro. Jesu angioka to mothe ndemwone agioka ndaruta iratu ndorete na kuriari engeretaga sa ukiugagereria ndimoemberie na ndimogeithie wega. Jesu angioka to mothe ndemwone agioka ndaruta iratu ndorete na kuriari engeretaga sa ukiugagereria ndimoemberie na ndimogeithie wega. Ndimwire Jesu witũ mae buratha ndwara kwĩ baba witũ niĩ ndingĩgeria we atĩ okete ũmũthĩ ũmũtengereria atĩ ndwara gwĩ baba witũ atĩ ngaikara nake we niĩ ngĩigua Thika Road ngĩgera Kiambu Road we niĩ ndingĩenda maũndũ atĩ ndwara ndĩmwĩre ndwara ati thaa ici kana headphone icio no Gũkũ Jesu arĩ mũtheremara na nokia thire igũrũ nĩngũnjakĩra. Nyũmba yakwa nĩ njũĩ nĩ kĩrorerwo yakĩtwo na maiga mathabu. Gũkũ Jesu arĩ mũtheremara na nokia thire igũrũ nĩngũnjakĩra. Nyũmba yakwa nĩ njũĩ nĩ kĩrorerwo yakĩtwo na maiga mathabu. Ndimwire Jesu witũ mae buratha ndwara kwĩ baba witũ ngaikare nake. Ndimwire Jesu witũ mae buratha ndwara kwĩ baba witũ ngaikare nake. Twaciarĩtwo tũrĩ ana mũciĩ wa gwitũ niĩ nĩ ndarĩ mwana wa mbere na twarĩ na thĩna mũingĩ tũrĩ anini Ngai nĩ wega ngĩkorwo nĩ niĩ ũmũthĩ. Twaciarĩtwo tũrĩ ana mũciĩ wa gwitũ niĩ nĩ ndarĩ mwana wa mbere na twarĩ na thĩna mũingĩ tũrĩ anini Ngai nĩ wega ngĩkorwo nĩ niĩ ũmũthĩ. Ngai nĩ mawe nĩ ũrathimanaga kuona ũmũthĩ Ngai wakwa nĩ ũndathimĩte. Mũndũ ũrahoyago kamũtua mũheani mũndũ ũrakombago gatũma kombanagĩre. Mũndũ ũrahoyago kamũtua mũheani mũndũ ũrakombago gatũma kombanagĩre. Joe Julius ke hau YouTube ke mũno nĩ rwaku rũmbe rũu kabisa. Ndarutaga wĩra warĩ mũritũ na kamũcara karĩ ũika igoto na kaingĩrĩra metha-inĩ niĩ ngeyũria nĩ kamũtukana nĩ kũrĩa nyũmba. Ndarutaga wĩra warĩ mũritũ na kamũcara karĩ ũika igoto na kaingĩrĩra metha-inĩ ngeyũria nĩ kamũtukana nĩ kũrĩa nyũmba. Nĩ Ngai we nĩ ũrathimanaga kuona ũmũthĩ Ngai wakwa nĩ ũndathimĩte. Mũndũ ũrahoyago kamũtua mũheani mũndũ ũrakombago gatũma kombanagĩre. Mũndũ ũrahoyago kamũtua mũheani mũndũ ũrakombago gatũma kombanagĩre. Kĩo ndagaga mũthambia nĩ kũrĩa ndũmandeithirie ngĩrĩkia cukuru. Na tondũ mwana wĩ kĩo ndagaga mũthambia nĩ kũrĩa ndũmandeithirie ngĩrĩkia cukuru. Ihoya rĩakwa nĩ Ngai amarathime akĩoiwa mũrera nangĩ
oya rĩakwa nĩ Ngai amarathime na karaka ũru gatikana morote nĩ Ngai we nĩ ũrathimanaga kuona mũthĩ Ngai wakwa nĩ ũndathimĩte mũndũ ũrahoyago kamũtua mũheani mũndũ ũrakombago gatũma kombanagĩre mũndũ ũrahoyago kamũtua mũheani mũndũ ũrakombago gatũma kombanagĩre. Tacokera gĩbungo kĩu kĩa mũico waina atĩa tarĩ na ngita gũthakĩrwo keyboard Etugwe itũrĩ kĩu kĩa mũico kĩu kĩa mũico na tondũ mwana wĩkĩo ndagaga mũthambia nĩ kũrĩa andũ mandeithirie ngĩrĩkia cukuru ihoya rĩakwa nĩ Ngai amarathime na karaka ũru gatikana morote na tondũ mwana wĩkĩo ndagaga mũthambia nĩ kũrĩa andũ mandeithirie ngĩrĩkia cukuru ihoya rĩakwa nĩ Ngai amarathime na karaka ũru gatikana morote nĩ Ngai we nĩ ũrathimanaga kuona mũthĩ Ngai wakwa nĩ ũndathimĩte mũndũ ũrahoyago kamũtua mũheani mũndũ ũrakombago gatũma kombanagĩre mũndũ ũrahoyago kamũtua mũheani mũndũ ũrakombago gatũma kombanagĩre. Oima, wow, hiyo ni yako? Une rwaku? Rwa YouTube? Rweta watha? Ngai nĩ arathimaga kũrĩkia na rũu Shwa 1 2 3 bata shebe aona mathora mathiana nya huko Ngai imagine waina ngui ithana ndagĩka 40 something nocia kinya kweli yani tendithĩria andũ mwaka mwerũ mwega na wĩna irathimo toguo nina nĩngetwo Julius nimete kũndũ gwĩtagwo Toro harĩa Mũrera nĩngwenda gũgeithia cũcũ witũ wa mbere cũcũ nĩwe ũnderete tũikarĩte na cũcũ tũrĩte mathĩna na cũcũ etagwo Josephine wa Njikũ Kabati njoke ngeithie masista nĩo Ani na Kate na Wambui njoke ngeithie mũthuri wĩtagwo Maina Kabuda Maina Kabuda akoragwo na cukuru ĩtagwo Tango Driving harĩa Kenyatta Road ngeithie Martin Njũgũna wa Chomazon kũu nĩkuo mwanake ũyũ arĩmaga wa Kĩnanda arĩmaga kũu Martin etwendagĩria kaburi kega gachoma ũyũ nĩ advert horera reke kinye hau so ndĩmũgeithie mũno Martin njoke njĩre njĩ ciothe ya Mũng'etho Juja tũcemanie hwaĩ-inĩ. Thank you kabisa twagena mũno nĩ ũndũ wa gũka gũtũcerera gũkũ Inooro FM and finally watũhingira mwaka in style mwaka mũthaka mũno makĩria na nĩ ngwendaga ona watua gũthiĩ ngumagania rwĩmbo rũu rwaku at least ona tũkĩrũigua na ithuĩ rwetwo Ngai nĩ arathimaga. Thank you for coming and happy new year 2026. Thank you. Tũtũrĩana mũciĩ wa gwitũ niĩ nĩ ndarĩ mwana wa mbere na twarĩ na thĩna mũingĩ tũrĩ anini Ngai nĩ wega ngĩkorwo nĩ niĩ ũmũthĩ twaciarĩtwo tũrĩana mũciĩ wa gwitũ niĩ nĩ ndarĩ mwana wa mbere na twarĩ na thĩna mũingĩ tũrĩ anini Ngai nĩ wega ngĩkorwo nĩ niĩ ũmũthĩ Ngai nĩ mawe nĩ ũrathimanaga kuona mũthĩ Ngai wakwa nĩ ũndathimĩte mũndũ ũrahoyago kamũtua mũheani mũndũ ũrakombago gatũma kombanagĩre mũndũ ũrahoyago kamũtua mũheani Ngai mũndũ ũrakombago gatũma kombanagĩre. Rwĩmbo rũthaka mũno makĩria rwa Joe Julius nĩwe tuma nake mũthenya wa ũmũthĩ na ndĩretwo mbĩthomera mohoro nĩ mũndũ ũgwĩtwo Jeff Mũnga wa Waithĩra wona arĩkĩrĩria nĩ ngũcokereria nĩ ũndũ wa tabarĩra ya kũinĩkĩrĩria ya showa na ngũririkania thĩinĩ wa ithaa rĩrĩ nginya ndĩroka tũingĩre thĩinĩ wa changamkia Krisi either ngũhe 5,000 kana ngũhe 10,000 na ingĩaga gũkũhe the better tondũ waingĩre thĩinĩ wa draw no na ingĩkũhe the bet ya BSTS tondũ waingĩre thĩinĩ wa draw ya 1.5 million Kenya shillings njoke ngwĩre thĩinĩ wa ithaa rĩrĩ rĩngĩ tũrathiĩ Buruguto ona Jeff Mũnga ndĩrenda akorwo akĩrĩkia mahoro macio na ndagĩka twenda gwĩka kĩndũ gĩtagwo 2025 edition ya ithaa rĩrĩ rĩgũrũki
Jeff Mugathonde jore ni uranjigua nje ni kunigino uranigino tondu guthoma ndagika ithano uthome ndagika imwe tutie na maija twi very busy nda kulikiria tabarire no ya 2025 ndagika yo ni otwaye Jeff nyandu wa Facebook mwandike ndagika imwe na mutagi Jeff Muga kuuga korwo ni akorwo Facebook ni akorwo Facebook igira kore wa star 236 star 2 hash wigire thini wa changamukia we nawe urenda kuingira ngicokereria wa maitu tumia bure tatwe na omero mohoro ma thinacera cia hwaini ni Jeff Muga atuga ni ndagika imwe akiria turenge karigani mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ ceceni hakuhĩ nawe. Inoro hwainĩ. Ni thinacera hwainĩ matemo ma mohoro. Aikari itura ria Giachong'e mwena wa Ndũndũri Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ manyitanĩire gwakĩra andũ a bamĩrĩ ĩmwe nyũmba thutha wa gũkorwo magĩikara nyũmba ĩtakinyanĩirie ikĩro. Grace Muthoni ũrĩa nĩ nyina wa ciana 8 akoretwo agĩikara na ciana ciake nyũmba-inĩ ya ndoro na ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura kũrĩa ciana ciake imwe ikoretwo ikĩgũmĩrwo nĩ mĩrimũ ya heho. No rĩu mekũrũgĩria mwaka nyũmba-inĩ njerũ ya mabati ĩrĩa nĩkĩo kĩheo kĩrĩa maheirwo nĩ aikari itũra rĩu tore Robert Wamaina aratarĩria. Kuma muthenya wa ira nginyagia umuthi aikari a itura ria Giachong'e matindite mucii kwa Grace Muthoni. Ndina ngona guo ni ciana ciakwa guthoma na kau karwaru guku ni gwakwa andu ni merutire kunjakira ndikio ndiramacokeria ngatho koretwo ngikara nyumba ino ya ndoro umuthi andu ni merutire guka kunjakira. Nyina wa ciana 8 uria ukoretwo akiurirwo we na ciana ciake mari nyumba ndeto iria aikari merutire kumwakira nyumba ya mabati gukinyia thina uyu muthia. Karaga nyumba ya ndoro na ndi yahite gicinire kairitu kurauraga haniri kugwa hite njitagwo Esther wa Mutahi twi haha ni undu wa mutumia uyu arakoretwo ikarite nyumba ino murona haha uguo na ni ya ndoro na ni irathingukite muno nekenda nginya kugwa riu turi ikaria guku turona ni marahurwo ni ho muno ni mekugurwo ni nyumba kuringana mbura no ihinda riri raura nikio twitanite ta aikaria guku undu no ihinda iraihu ro iro ihinda inini na andu maretikira guka na tutiganitie indo ni tondu ciana citire na marire magukomera tuna maundu maingi muno tutigetie taru mwana ucio moigwa ni atwario thibitari ni tondu hari kuraire ni hahehu na atwario thibitari na gwatuka ni rimuni thaa ici emiruke-ini. Atumia urona haha thutha wakwa mutu uria ukuria guku mukuria andu a Inoro ni atumia aya nyeni ria yothe mukuhutia gukina ikombe gia cai kiugo gigwa ngenete muno. Itua ria gwaka nyumba ino rianjĩrĩirie na waki wa thingira ya mwanake wa irigithathi wa muciĩ uyu thutha wake kuruira kwa jirani. Irua riu rikihingura muingi uyu maitho na kuhutia ngoro ciao ndeto iria maugite nyumba ino njeru nio mahua ma mwaka mweru kuri family ino. Nitwokire tukiona status iria mutumia ucio gwitwo nyina Amira araikara nayo hoya by nyumba niko gwa yagwaga mwanake wake ni akoretwo ni arikia grade 9 ni athia grade 10 na mwanake ndari na wa kumugimaria nyumba yake ndari njega tukiamba tukirana uria tugwaka nyumba yo ya mwanake ni twamiakirio wega. Ni mwenyewe ndi wika ndingihota no rire twanyitanira na twaiguo na kukuraihu no tukene mutumia agiteithika no twihoe mutumia uyu ateithio gutega thamaki ndakaheo thamaki twethe kaundu angikaga karo muthenya nigetha hote ciana icio 8 gucihe gia kuria tumuigire ka biashara na ngoni gaki na riona gikindu gia kuria mugate wake wa o muthenya. Handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma itura-ini ria Giachong'e mwena wa Ndũndũri gicigo-ini mbuge kia Bahati thiini wa kaunti ya Naikuru. Ritwa riakwa ni Robert Wamaina. Akenya nĩ matarĩtwo metheme kũgũraga indo kana kũigithia ũtonga wao matekũmenyithia andũ arĩa mamakuhĩrĩirie kuona ũtonga wa andũ aingĩ ũkoretwo ũkĩneanwo moko-inĩ ma thirikari thutha wa andũ acio gũkua. Rĩrĩ tena rĩkĩtwo nĩ mũtaaramu wa maũndũ megiĩ mwathanĩre mwega Mwaũra Kogi ũrĩa nowe mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Finsco Africa akiuga nĩ kĩeha kuona andũ aingĩ thutha wa gũthũkũma na hinya matihota kwĩhoka andũ arĩa mamakuhĩrĩirie nĩguo mamamenyithie kũrĩa maigithĩtie ũtonga wao kuria maita maingĩ ũtonga ũcio ũcokaga kũrĩra thĩ ithenya-inĩ rĩa kũguna arĩa mathũkũmagĩrwo. Umuthi thirikari ya Kenya ina billions and billions of money thĩinĩ wa unclaimed asset tondu we no wagĩire indo ciaku no ndwerire andũ anyu
tondu mundu wihokaga ndungira mutumia waku ndungira muthuri waku ndungira ciana ciaku ona ndungira andu anyu etha mundu umwongirai ni ndi tuindo hana mundu wa kwihokeka uko mundu ucio winake ndungimwihoka ri ucio ti murata etha mundu ungihota kumwihoka mwire na hande ndi tuindo ndungikona mundu mwikaraga nake nyumba na ndukumwihoka ati ndungimwira handu tuindo turi ako ndungiro ucio mwikaraga nake ri rora mundu wa kwanyungira mundu ni athia thabari itegucokwo gwakorwo kinya ithuĩ twendagia mĩgũnda gwakorwo kwĩna taitũ wĩnacio itiroyo nĩ mũndũ ũkageria kũhũra thimũ ĩyo ndĩoyagwo ũkarigwo nĩkĩ kumbe rĩngĩ mũndũ nĩ athire akĩhurũka no ndatigire kwandĩkĩra who is your next of kin. Amwe noguo no ũrĩtie arũme metheme mũtugo wa gũteaga ciana iria maciarire hĩndĩ ya wĩthĩ wao ona angĩkorwo ndwarĩ mũbango wao kuona mwana mũciare ndateagwo. Wena mwanake munini nĩwathire ũkĩgĩa mwana na hau ũguo nja ndiwĩra aciari aku mami kana baba ndagĩire mwana andũ aikũrie nĩ mbarĩ yao tena nĩguo gwathiaga no mũthĩ ũyũ mũndũ athiĩ ũkoria mũirĩtu mwana nĩ wao ndarenda kwaria nake mwanake onake ndarenda kinya kũigua ũhoro ũcio na wewe mũciari ndwenda kũnyita itemi rĩa kwamba kũmenya mwana waku nĩ maũndũ marĩkũ ekire hĩndĩ aumĩrire agĩthiĩ taũni-inĩ koguo no njuge ũmũthĩ ũyũ aciari aitũ geria kũria mwana waku atĩrĩ hĩndĩ egũka mambura ĩ mwana tondũ tũraga Nairobi rĩ hihi nyũrĩ wacemania na mũirĩtu wa mũndũ kana mwanake wa mũndũ mũkagĩa mwana nĩ waku wĩna namba yake ya thimũ mũkinyanĩtie kũ tondũ ũmũthĩ ũyũ andũ marathiĩ magatwarana kinya igoti-inĩ nĩ ũndũ wa mwana wagĩire hau andũ makahĩtania kinya makoragana mwana mũciarĩ ndateagwo. Mohoro mana mangĩ na njĩra gũithĩrana wega rĩgũkũmamũkĩra wona cia handa thaa 1 ya hwaĩ-inĩ ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Inoro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mama Kanana, nyendelia mutu. Goyangano faster. Madhe, kama kawa. Ala, kare ucio moigaga nĩ thiri. Eni, thiri nĩ mũtu ũyũ wa nice, ũrĩa wĩ 100% extra premium. Nĩ bei yayo. We, ndũkahenio na ndũgaconfuse-wo. Bei yaguo ĩthĩ biũ. Ningĩ, nĩo marahotanire ngerenwa ya gũtuĩka number 1 kũrĩ premium ciothe bũrũri-inĩ. Mũtu ũrĩa wĩ 100% original extra premium. Ũkũheaga extra carbohydrates, vitamins na energy. Naguo mũtu wa nice extra ngano ũkũbeaga mandathi, geki na sabasi njororo na fiesama. Naguo mũcere ũrĩa ũtongoretie bũrũri-inĩ nĩ nice pep shori kuma nice rice millers. Mwea. We, atiriri, niki hĩndĩ ciothe tuninaga cai mbere ya kunina mugate? Cai wa haha nĩ Eden Tea. Ate? Eden Tea. Ũcanjamũraga biũ. Ona ni ndĩrona ndininĩte cabaci yakwa. Waiter, ongerera Eden Tea gĩrĩ haha we. Rĩu mũgate na cabaci nĩ nyue. Haha hakwa, cai no Eden Tea. Cai wa Eden Tea unyitaga wega na wĩ mũcamo mwega mũno makĩria. Eden Tea ũcanjamũraga biũ. Ongerera Eden Tea. Eden Tea, the finest garden tea. Ogerie ũmũthĩ. All right, stop. Today's lesson ni kupunguza pressure ya school management. Question 1. Who gives us a system that collects fees from app, M-Pesa, branch na agent instantly reflected kwa account? KCB. Good. Na kama generator imekufa, school bus imechoka ama tunataka solar panels, loans ziko wapi? KCB. Perfect. Extra tea break for everyone. Running a school is easier with the right financial partner. From fee collection to smart cash management, clean energy solutions, and more. KCB, for people, for better. Regulated by the Central Bank of Kenya. Mweri nĩ wa Dithemba uri munyiti ũgeni Qatar ũkũngũĩre no kenerere mambura ma mweri ũyũ Doha Qatar. Wĩna $385 uri na mweke wa gũkinya Doha kũgerera Festive Qatar Getaway kuma tarĩki 23 nginya tarĩki 28 mweri wa Dithemba. Wĩcanjamũre mũthanga-inĩ na Inland Sea kũgerera Desert Drive. Ũkenere barbecue dinner, wone ũthaka wa irurumo cia maĩ werũ-inĩ, Adventure Park, ugerere cikaro-inĩ cia ũndũire cia Sukwakif. Wĩharĩrie kwamũkĩra iheo mwaki thabarĩ-inĩ ĩno ya Doha Qatar. View Travel, moments that matter, memories that last. No wende kũruta wĩra bũrũri wa Dubai
ona kana Saudi Arabia, Ajira nĩ marakũnyitithania na andĩki ega kũrĩ mabũrũri macio na mangĩ maingĩ. Twĩna mawĩra ma ndereba wa taxi, bodaboda, andũ a gũthambia, andũ a kũiga ũgitĩri, andũ a mĩako na mawĩra mangĩ maingĩ. Nĩ tũgũteithagĩrĩria kuma application, gwetha visa, nginyagia ũgakinya bũrũri-inĩ ũrĩa ũraruta wĩra. Nĩguo ũapply cerera www.m-ajira.com ũthondeke profile yaku, tũkũnyitithania na wĩra ũrĩa ũkwagĩrĩire. Tũrũmĩrĩre TikTok m-ajira.digital kana Facebook @m-ajira, na ningĩ no tũhũrĩre thimũ 0709-488-881 nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria. M-Ajira, your gateway to credible global opportunities. Mimi nilikuwa nikinunua nyanya, alafu shwap, mama akawika ameshinda 50k school fees. Habari ndio hiyo. Save big, win big. Panga maisha yako. Open and save in your KCB Gold Savings account via the KCB app or by visiting any branch for a chance to win many prizes, including the grand prize of 500k MMF deposit or a one-bedroom apartment. Refisha ushinde. KCB, for people, for better. Regulated by the Central Bank of Kenya. Hihi nĩ ũĩ atĩ bengi cia gũkũ Kenya mena njĩra njerũ ya gũtara njoherera cia ngombo ĩretwo Kesonia, Kenya Shilling Overnight Interbank Average. Kesonia nĩ mũigana wa njoherera iria bengi irĩhanagia cio ciene, no ta thogora wa indo thoko-inĩ. Mũhũri wa biacara ambagĩrĩria na thogora wa kũgũra indo, agacoka akongerera ngarama ya ũkui na igoti nĩguo akona thogora wa mũico wa kwenderia mũgũri. Kesonia nĩ ya waragania, amu ĩraringana na ngarama ya njoherera iria ciĩ thoko-inĩ kwa ihinda rĩu, na ĩterebagwo na gũthũrimwo nĩ Central Bank of Kenya. Ũũ nĩ kuga atĩa, warĩha ngombo ciaku ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, nĩ ũkũrĩhio njoherera nini harĩ ngombo ciaku, na ũgĩe na mweke wa gũkomba makĩria. Ona angĩkorwo wanacererwo nĩ kũrĩha ngombo ciaku rĩngĩ, wĩna mweke wa gũthondeka history yaku werũ. Rĩha mathirĩ maku mahinda marĩa magĩrĩire, ũthondeke history njega, na ũgĩe na mweke wa kũgĩa na ngombo njega makĩria. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria, cerera bengi yaku. Netuva wa mathako. Bamba mwana michezo toigira iharo-inĩ na nĩ the Super Lady mugure wa Karuiro. Bitika cia Kagi gũkũngũĩra mwaka mwerũ wa 2026 mwena wa Bahati Kaimbaga igathakwo mũthenya wa kiumia kĩarania thukuru wa mũthingi wa Bahati kũrĩa Royal Junior magakorwo makinyitwo ũgeni ngucanio-inĩ ya mbere nĩ Jungle Lions thaa 5 cia rũcinĩ, nao aruna ao Seniors makaragane na Blooming FC thaa 6:30. Hibitano ya gucaria namba 3 igathakwo thaa 8 cia mĩaraho, nayo final ya gũtuithania no ngũthi na no thaa 10 cia hwaĩ-inĩ, na mũhotani ekire mũndũ ciringi 5,000. Engineer Malewa nĩ ũmwe wa arĩa marĩ mĩbango-inĩ ya kũharĩrĩria ngucanio ici. Judia Jerry ni umwe wa edi a mathako na murutani wa mathako matiganite uroteithĩrĩrie athaki aingĩ makĩria ateng'eri kuma Nyandarua gũkũria taranda ciao, ona thengia ya mĩhĩnga mĩingĩ na kwaga gũkũrĩkana. Jerry ndaigana gũkua ngoro kũrĩmĩra taranda cia mbeũ njĩthĩ. Simon Gure ni amucereire gwa Kĩongo mwena wa Mĩrangi-inĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua na gũtũharĩrĩria riboti ĩno ya mwanya. Mathai-inĩ ma kĩroko mwena wa gwa Kĩongo Mĩrangi-inĩ Nyandarua tũragomana na Judia Jerry arĩ ihenya-inĩ rĩa kũnogora mwĩrĩ o ta ũrĩa arĩ mũtugo wake, nakuo mũciĩ gwake mbica, nguo o hamwe na ibandĩ cia magongona matiganĩte ma mathako marĩa ananyita itemi cirĩ kĩonereria kĩa ũrĩa endete mathako kuma ũnini-inĩ wake. Na ndikoretwo ndina wendo wa gukorwo ndi muthaki kuma ndi kairitu kanini, kuma ndi class 4 niguo ndagia kugia na wendo wa gutengera kuhura mupira, na rĩrĩa ndarikirie form 4 ni ndendire kwenda guthi guthomera mathako. No ihinda rĩrĩa ndarikirie gutiari na uhoro wa mathako ma cukuru cia thomagwo uhoro wa mathako kana music, na so ndĩraikarire ndĩronire kothi ũgũthoma kuma thutha wa mĩaka 30 kũrĩa ndĩrathire gũthoma kũrĩa Laikipia University, ndĩreka certificate and diploma course ya sports science and management. Thengi ya ũkũrũ wake Jerry akoretwo akĩnyita itemi gũkũria taranda cia mbeũ njĩthĩ kĩmathako, na aingĩ ao nĩ marĩkĩtie gũtherema nginya nja wa bũrũri. Ũhoro wa kũnacha ciana niĩ nĩ ndonire ndarĩ mũteng'eri mwega mũno, no ndionire mũndũ wa kũnyita guoko ona hanini, na koguo nĩkĩo njoyaga ciana ici ndathiĩ rĩrĩa ndangona igĩteng'era macukuru-inĩ ngacioya ngerutĩra ngamatraini twĩna Michael Gĩoce tũteithanagia nake tondũ ndũngĩhota wĩra wĩ wiki, tũkamatraina nĩgetha magatuĩka kĩndũ kĩega. Ingĩcokeria ngatho andũ arĩa othe matũnyitaga moko, aciari, mũrutabatha
loko resident atangeria twateithirie tene marama maumite guku mateithagiria tukura turatu na guteithiria tundu tunini ono ndi macokerie ngatho nyingi. Munini wa muikariri gite wa kiama kia mahenya guku bururi-ini ikia ruhonge rwa Nyandarua Geshe Karitu augite kurutithania wira na njeri ni undu mukenagia kuona ni mahotete gukuria taranda cia nginya arutwo anini. No nyende gwikirira githomo thiini wa mathako tothaku iria ngikoragwo ho ni biashara iria ihithitwo thiini wa mathako to guteng'era tu to kuhura mubira tu biashara iria ikoragwo ihithitwo to ria wonete andu a Britain kana Italy kana kuria kungi mbeca iria mathondeka ni undu wa mathako. Koguo ni turabatara gukorwo na andu mathomeire maundu macio magakonekti uturo na mathako magatura mbeca nyingi muno. It's a business, ni multi-billions business. Ona gutuika Njeri ni athomeire kothi citiganite ciegie mathako na gutangikira mogwati gukorwo ati ndari ona wira ikiro-ini nene ti undu utumite oro ni mwihoko no ari na ritana kuri thirikari cia kaunti kuhuthagira andu aria mari na ugi ta ucio gukuria ruhonge rwa mathako. Nako tutire kochi onekaga muno kuria iguru ni tucokagia tatorire tumarutaga guku thi tukamutwarira kochi acio mari iguru gitu na wacoka magacoka githie mbere. Uguo ni turacokia ngatho na muno kuria aciari aria matwendekagirie ciana ici. Ngiribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, ritwa riakwa ni Simon Gure. Akoge defender timu-ini ya bururi Harambee Stars Daniel Anyembe ni aguciririe rugamiriri wa kirabu gia Sporting SP kia Lisbon kumana na uthaki wake wikuranire. Kuringana na andiki a Africa Foot miario gatagati ka irabu cia Viborg FF ya Denmark na Lisbon ni yambikitwo makienda kumugucia dirisha-ini ya uguri ya mweri wa Januari tukiambiriria mwaka muthenya wa ruciu. Anyembe wa ukuru wa miaka 27 anathakira irabu cia mbeũ njithi bururi-ini wa Denmark kuria riu kandarathi yake na Viborg iriginyagia Juni ya mwaka wa 2028 no indi kirabu kiri tayari kumurekereria magitonegana na muguri mwega. Anyembe atonyire guku mwaka wa 2021 na muthia bitika cia AFCON 2025 cia makundi irainikirira muthenya wa umuthe na gucanio cia ikundi cia E Orodumwe na F Equatorial Guinea ikirugama thaa imwe marakaragana na Algeria, Sudan na wamonani na Burkina Faso ro mathaa maya Gabon meokorwo magitungana na otani a ligi ino kana gucanio ici kimera githiru Ivory Coast thaa inya cia utuku Mozambique na aria marikite kuhota tigiti wa ikereka ria round of 16 matungane na Cameroon oro mathaa macio ma thaa inya cia utuku. Abamba mwana michezo uguo niguo iharo-ini gutari Jetathe Super Lady mugure wa Karuiru. Ni tufa wa mathako na Inoro FM. Ona muroka irete Inoro noyo era sinamo Inoro FM. It's an African one. Yeah. It's by Amazon. Joy wa Masaya. Joy, joy. My Kenyan legs will run to you. Now come
idhaa rĩa kuinĩkĩrĩria mwaka wa 2025 thĩinĩ wa tabarĩra Showa na Joy wa Machari kuma gũkũ nĩ Januari Ngai mwathani ũcio ngakoma thakana kanini ngakoma ta mũtumia ũhetwo kana kanini gakamũgia ũtukũ magakoma kĩroko wenye wanarauka kazi kesho wanasikiaga aje? Unajua it is unhealthy wenye mnapaga kurauka kazi kesho tarehe ya kwanza mwaka wa 2026 mwasikia vipi? Lakini jamani, manake it is not even healthy. I mean, utaraukaje siku ya kwanza kazi? Mwambie huyo bosi wako, yani wewe hutaki kazi gevaga atia yeye ndiyo katarikie mwe rwekora tiri kindu kirangania by the way ta kurikia shift iyo ene kuma guko mukanya na tariki 12 wewe tirikaraga na thayo muhorie bundles na mwathie wera mwakikisha mutinagura bundles tirucio Jeff Muga agroke haha athome agaru twaraugire gakoro ngengorota Jeff ndigaguthikiriria wakarinde ndiramia niwe anangite thauti ukageria kururuma ha rucio arafu riu wamenya uroka wira uke na jamu uke na maundu anga mariko. Let me tell you, simulinicheka mukasema ati wa Machari sijui nini, mutakipata kanyinekereria mwaka wega 2025 uigwa wega kuinĩkĩrĩria mwaka wa 2025 ate talk to me niambia ndio sio ndio uko kidikithiria mwaka mwega muno makiri wa 2026 kwa maana wa Facebook live niandikia message orikane mwana wa changamkia Krisi tumeingia ndio tikaritia dakika 36 orai nya star 236 star 2 hash
wetako tswan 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 Tago Dr. Victor idhaa yako inakiredia mwaka wa 2025 ni watavarasho wa show agorikane views sasa ni maana kunakiredia pesa nyingi ngiri 50 na magana 5 na milioni barabara subscribe kwa views sasa pay bill number ni 724177 account number ni namba yako ya thimu pesa wekira 50 na unayo point 50 odina bera ku subscribe maita mege we hotanire ne tokene BCLB license number ni 0000276 atsa twan ebon orikanie kore mwana wako dogo wetu Cape Town no udie Zanzibar ana no udie ginya kodogo wetagwa Dubai Qatar ogera view travel warabatara kwa mahorira kwa 0703254254 and by the way the same number ana umadekera kwa WhatsApp 0703254254 itakeria guthagerecia githugu na gikorogo 3% kurekia githa tam na godirikanie kwa mai mobi no ukoro gikomba runi uria rothe rabatara gukomba gikorwo wewe mwandiko wa thirikari we mwalimu agikorwo as long as wewe uko ndani ya payroll ni gukorwo okay komba runi na ngiuga guo ura mwena wa Facebook live ukoro kinyandikira no cio rakoro ukiandikithiria kiria kindu gigwitwo mwaka mwega wa 2026 nego cithoma ciothe na riu tucoke kwa mai mobi urakombera kuma nginya ngiri 1 nginya ngiri 20 na we mwenyewe ni ure ihuriria rundi rwabatara gutinda ugithima wa visi na we mwenyewe bado na we uracagura kana ukwenda kuriha mbere kana ukarengwo thiini wa mucara wa mwisho wa muri ucio rumirire are we together up to that point na toguo wika ukimenya wa maitu atiriri kure kwa my mobi urabatara kuhinya *531# because you are in control na toguo wika uririkane SMS kana kodi irigira thiini wa thimu yaku nikio tarabatara gutinda ukiurura mawavisi kuihuririo runi ni mundu are we together urahinya *531# no kiririkane wigo ni ori wigitongoretie hari njira ya ukui njira njega thurime na jihokeku ya ukui na matereba mena woigirire undu mwega ati customers ni marayo cashbacks ona mathitha variation wigo download wigo kuma Play Store kana App Store na toguo wika no tumeritwo wigo kuri 20425 onayo kuono saba wigo let's go Tramaiki Njokia wish my mom Wairimu akiwa Githurai my son Darian Adrian baby Mojo Ikaso not forgetting the queen herself thank you Fred Ribon happy new year to my mama Rabu Degwa John Boke wagataka ini tufanye challenge ya hiyo wimbo sawa sawa kahigo reli challenge ni yambiririe oria murauga inai muthe turate maita inai woman I've never seen you look like Mauga tuweka challenge tugeka this is your night and enjoy it roll Modo itagwa Mama Gige wewe my dear usiende kukunywa na manisa soda unamaanisha juu ya baridi muthe darugiria mwaka kule Ruaka hali opposite Two Rivers hoikaine bar 69 yanakuja leo Joy your love we love you so much thank you Gracie Jogona happy new year thank you darling titazirongo ni aje happy new year Cairo Cynthia mnataka tufanye challenge si ndio simu zangu zikoona Nyandarua Flavor tuko wa mitambo sana Fred Ribona ano maida masio matale jio na anie dimale tika igotida nde ale kia joe mutikae kome na furi ole mwega hello yes joe wa masalia demo kama nani ndini na oru nitamaga kuma da dasi aliro kuma na rere obirore tamaga tutwalia nawe oh my Adoro waba magina message yako na kuma tamaka mama toko dimionaga ikora mwena uriku wa Facebook ri twina andu aingi no to ni aingira ari alo kuma Facebook yale wajamani na mobla mku pio no wetako Zakayo wa Subukia Zakayo wa Subukia twina challenge ni uko ina Zakayo ay sari twina ringi coke othi maru agithie nako ayo nio challenge ile tureka turathimwo igirire tu peke yake uri mwega
Halo Joy. Mimi niko fiti. Uko aje? Niko BA vibaya sana. Na ndina urue. Ii. Ndio mudu wako nyingi sai muraga. Okay, witagwo atia? Nitao Karime wa Mere. Karime wa Mere ni ukoina rwimbo? Ikejua di koina rwimbo tha ici. Ii. Mwana ndi mwenda ije mwaka mwega. Thank you. Asante. Kune moigwa. Joaga thimu mukarega kuina. Ndiragicio ciake ya moico agakuina tutigane na uhoro ucio. We mwega? Ni aje? Joy. Ni oyo. Ukire mwega my sister. Ni jagerete muno witagwo atia? Ni uhoro wa manaki uguo getwo Samuel Sam teke kumo hamwe na wana ikuru pipeline. Sami we ni Joy ni ukuina. Ina baba. No nginya nyine. Utu na tusi. Tomarere bende. Toba bimbende bomba. Ele sorolo mare. Wahune mama kaba sinahune. Ekiguo. Wanwe mahotana. Thank you. You are welcome. Timu ndugu uko inoso no mohotani. I've never seen you look like this before, baby girl. Shakere drama. They girl look just like a shining star. Hear this. Woman they look beautiful the band. Woman they look beautiful the one day. Woman they look beautiful the band. Beautiful. But I am a big and flash. Ani ndo horo cio no mahotana na Sami wa Samte kuma kuna na ikuru ona ni ndahitukia na ndatwo gutire mundu ungi ukuina au niho twakinyia challenge ya muthenya wa umuthe gikombe gya thina ikuru kamukiendaga ati ona nita kingienda muhotani ungi we no uthikirie muhotani ungi we iguite uguo ithio cio tuwe wahotana na kuwa gikombe ya 2025 kana bado no muretikia na mundu ungi ina gutire. Kuna vile ningependa kukuona, nikwambie vile nimeshinda, nikueleze yalo moyoni. Kuna vile natamani kuwa nawe, uwe karibu nami, niwe karibu nawe. But you are far away, so far away, so far from me. Roho yaumia, I am missing my baby. Roho yaumia, I am missing my baby. Kuna vile ningependa tuongee every morning and every night, nikueleze navyohisi. Yeah. Kuna vile natamani unishike, uniambie matamu ya roho, ili mie nitabasamu. But you are far away, so far away, so far from me. Roho yaumia, I am missing my baby. Roho yaumia, I am missing my baby. Oh, my baby, I need you right here. Oh, my baby, nakuhitaji. Oh, my baby, I need you right here. Oh, my baby, nakuhitaji. But you are far away, so far away. nitushwashwe Roho yaumia, I am missing my baby. Roho yaumia, I am missing my baby. Roho yaumia, I am missing my baby.
Kaina kanini kairetu Tiga kuhania niende muge Nirea wanyendaga nindoi Tana menyawaga numu Nitushua Andorire ukiona ndiwaya Ningekuonia njohi kindu Ukiona kaba guthie maku Kuhenia nake we muiritu Mbere nitwari na kiriko Asiria kundigo kanjira Tugaikia kura na mukwendi Nasindwo ngoiga nĩ kĩhoto Mũcemanio witũ tũithuerĩ Twahĩtũkĩtie kaba wendo Ũkĩnjonorithia thutha-inĩ Na nĩguo ndetĩaga nawe Wandigire ũtarĩ kwaheri Nĩkũhenio nĩ ngoro yaku Ukiriganirwo ni wendo Witũ nawe ũtarĩ mwĩthũa Rĩrĩa wathire niĩ ngĩkwaga Ngĩmenya nĩ wahika kũngĩ Nĩndatuire na ngoro yakwa Ndigakũnania ndariri ĩngĩ Hatirĩ kĩndũ ndakũimĩte Kĩngĩ kana mbeca Nĩgũtiga kũnjiganania Mathũkio riri nĩ mĩhũni Wandigire ũtarĩ kwaheri Nĩkũhenio nĩ ngoro yaku Ũkĩriganĩrwo nĩ wendo Witũ nawe ũtarĩ mwĩthũa Ngĩkwaga ngĩmenya nĩ wahika kũngĩ Nĩndatuire na ngoro yakwa Ndigakũnania ndariri ĩngĩ Rĩrĩa wathire niĩ ngĩkwaga ngĩmenya nĩ wahika kũngĩ Nĩndatuire na ngoro yakwa neri Ndigakũnania ndariri ĩngĩ Hatirĩ kĩndũ ndakũimĩte Gĩtĩo kĩingĩ kana mbeca Rĩu tiga kũnjiganania Mathũkio riri nĩ mĩhũni Hatirĩ kĩndũ ndakũimĩte Gĩtĩo kĩingĩ kana mbeca Rĩu tiga kũnjiganania Mathũkio riri nĩ mĩhũni Dinasana ndeka 39 goko ni kwa Inoro FM ni moshi want ginotana. Good evening muthenya wa okoro tukinikiriria wa mwisho because let me tell you something, tomorrow itakuwa ni story ya last year. Sawa sawa wana waji gwa rocio geria gakwira by the way last year kwari na maundu tamaya na Athoni ni jitagwo wa macaria no ginyaga gubanga maundu 1 to 1 Ni kweli kwako mini medata mwingine misioni wala stamani Mimi napenda unavyosongea karibu yangu mami na kunipa busha. Nikwambia unajua majenzia wa hizi jua hizi mangoma wale wa millennials idhu ni idhu tu inaga ici idhu tu inaga ici toka igwa tare cia ira diga wewe mistari. Ni kweli kwako mini medata mwingine misioni wala stamani Mimi napenda unavyosongea karibu yangu mami na kunipa busu Ndio maana nakufuata fata kila napokwenda kama kivuli Ndio maana nakufuata kila napokwenda kama nyota wewe wanga ni kwangu wewe malaika namba moja baby usiwe na hofu wala usiogope usione haya we kama nyota wewe wanga ni kwangu wewe malaika namba moja baby usiwe na hofu baby kwako nimedata baby kwako nimedata baby kwako nimedata kwako nimedata baby kwako nimedata
the way my girl you can walk it up, back it up again to the rhythm and turn it up. Enough of them a fly, but you are the one me want. Because your hearts everybody can see. You got the new style, you got the new look. Coffee waistline and you pretty like a rose. You not feel worry, girl, I take you to the top, straight to the top you will see. You pagoni me data, baby. Pagoni me data, baby. Pagoni me data, pagoni me data, baby. Pagoni me data, baby. Kweli kwako mini medata, mwingine misioni wala stamani yeah. Mina penda unavyosogea karibu yangu mami na kunipa busu yeah. Ndiyo maana nakufuata kila unapokwenda kama kivuli yeah. Ndiyo maana nakufuata kila unapokwenda kama nyota wewe wanga mikwangu we malaika namba moja yeah. Baby usiwe na hofu wala usiogope usione haya we kama nyota wewe wanga mikwangu we malaika namba moja we baby usiwe all the way from Radio Citizen Bensula ni aje Bensu Dona Bensu avye kura kudogo weto Eldoret kudogo weto kwa Banier Square alafu ameenda na baby wake ni aje Karo uko aje Karo yani wathi kurogeria mwaka Eldoret Benso I wish you all the best and of course naona ado Eldoret mwanyonera Benso kure mwena wako dogo weto Banier Squares aria Eldoret mumongeithirie muno na mumwire ni ageithirio ni Joy wa Macharia na mumonengere kio giakwa sawa Anko Bensu star wetu wa Ukuro Media si ndio lazima ishike ado Eldoret mweyumirie tondreke gwire Bensu mahali akoiua ina bomba aka hena mundu ukainira rucio Sami Kiambo Orone oragia Ngai ahe mundu kero rucio Izambe oinoke kwanyu Ukawa kwelu ulele githeria gwakwa tiana mugeni ni ruwe ninjokera nyambati Ikwirolale ulale wotu kumuru Izambe oinoke kwanyu Kesho asubuhi kuna mtu ataambiwa sikia tu Ugatendora imagwakwa Nimatorahwa tondu turokite nawe nguhiora rogwa kyogucie na ndirakwira rucini ukire tene tondu ndingenda kumenye kiona turaire nawe Ithambe uinuke kwanyu ukawa kwelu ulele githeria gwakwa tiana mugeni ni ruwi nijokera nyambatite Ikwirolale ulale wotu kumuru Ithambe uinuke kwanyu hizo ni story unasikiza kesho asubuhi na maneno mingi tena sana Ithambe uinuke Usara siona le mwega chini ya maji ukena uinuke utuko hatari mundu gukuona wi muhiki guteguothe no kitangienda kuona ndwaranite nawe ndingenda mbica yakwe Ithambe uinuke kwanyu ukawa kwelu ulele githeria gwakwa tiana mugeni ni ruwi ninjokera nyambatite Ikwirorale ulale wotu kumuru Ithambe uinuke kwanyu Nigukire na ni uraigua ukikigamba ndarona njangu na ruoro ndirwathi gutema mami nake no imeja yagiko yothe ici nicio thaa ciake cia guthie njokua gakame Ithambe uinuke kwanyu ukawa kwelu ulele githeria gwakwa tiana mugeni ni ruwi ninjokera nyambatite Ikwirorale ulale wotu kumuru Ithambe uinuke kwanyu ukawa Nairobi Eithia Grace Gaitu Igakonjera ngurenge
ukomakome ati urenda gukainuka kwina utheri ukionaga korenda ngungerurie nasuka mweru na niguo andu aya mwaha itume mucene muingi ithambe uinuke kwanyu ukawa kweru ureregithiria gwakwa atia na mugeni ni rui nijokera nyambatite gikwirorare urari wotuku muru kwithambe uinuke kwanyu eka ume gwakwa uinuke kwanyu ndibangite na ndirenda kugia mundu na ihenya uguo wang'athi andukie murango na njure guku ta ndegere aya maricio kabini uhunite mutu igambe uinuke kwanyu ukawa kweru ureregithiria gwakwa atia na mugeni ni rui ninjokera nyambatite gikwirorare urari wotuku muru twithambe uinuke kwanyu. Sami Kiambo watu wandeya msalimike tena sana. Good evening ndigaretie dakika 13 nigetha ngorogi nikiririe tabarira ya showa and I'm telling you dakika 13 ciaku njigua radio-ini cia 2025 and then dakika ici 13 wa maitu no wega ngwire ndirakũnengere ciringi 5,000 kana 10,000 eka ngũtarĩrie kahora tondũ dakika ici ndirenda ũchangamuke vibaya tena sana. Niĩ ndirenda ũnjokerie ciũria ta 4 kana 3 harĩ iria we wĩigĩrĩire because andũ nĩ mataĩte mũno kũtaĩ nĩguo andũ nĩ manyitanĩire mũno maita marĩa matumĩte. Alright, nĩ ũrathiĩ gwa star 236 star 2 hash ngwĩre gũtirĩ bata wa ũtũme maita 10 Jeff Mũnga atũme maita 10 Mbũgua atũme maita 10 ithuothe tũingĩre thĩinĩ wa draw twĩna maita 10 ona kabita nĩ ĩtukanagĩrwo rĩmwe karigwo atĩrĩ tũkũhe gũkũ gagũthire atĩa nĩkĩo ũigua gĩkwĩra ongerera ciũria ciaku nĩ tondũ o ũrĩa ũrongerera point tarĩu for example rĩ muma na point igana rĩmwe mũrĩ erĩ rĩ na hena mũndũ wagwa rĩ nona aũkorwo na 150 nayo ũkorwo wĩna 200 nĩkĩo gĩtũmaga mũndũ akerwo akongerwo. Ningĩ rũciũ rĩ kwĩna mũndũ ũkainũka na 1.5 million Kenya shillings thĩinĩ wa tabarĩra ya hagaria kuo no njage gũkũhe mbeca ici no rũciũ kĩroko nĩ wakorwo ũkĩingĩra thĩinĩ wa draw ya 1.5. Ngai mareke ngwĩre kũhingũra mwaka na mbia nĩtakũhingũra mwaka na ũhiki sawa sawa. I wish you all the best. Ũracokia ciũria hũthũ cikonainie na Inooro FM mohoro rĩ nĩ ũthomaga nĩ Jeff Mũnga kana nĩ wa Macharia Suarĩ kiu kiuria kĩhũthũ mũno nĩ wambĩrĩirie ceceni ya Inooro FM SK Macharia kana Jeff Mũnga Suarĩ ai Mũngana kidogo angĩambĩrĩria nĩ ambĩrĩirie biacara kweka no mo star 236 star 2 hash cokia ciũria hũthũ mũno makĩria ciĩgiĩ Inooro ciũria we ũĩ na nĩkĩo iratũma ũheo point nyingĩ ũguo point 100 point 50 because the questions are very very easy. Alright, and I wish you all the best. Star 236 star 2 hash dakika ici 11 citigarĩte ũnageria kĩrĩa ndĩrakũra niĩ thiĩ gĩkenere thigũkũ ngacoka gũkũ tarĩki 12 thauti ũrĩte maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Mamilioni ma Kenya gweterera mwaka mwerũ wa 2026 na matanya maingĩ. Thirikari kũrio ĩgũithĩrie Kenya ngarama ya mũtũrĩre mwaka mwerũ. Mũtaratara ũrĩa ũrahũthĩkire gwĩta arutwo mathukuru-inĩ ma senior school ũthiĩ na mbere na kũrutwo mahĩtia. Nĩ wona ciarĩkia kwĩhanda wega thanga ĩmwe cia hwaĩ-inĩ. Jeff Mũnga wa Waithĩra ithe wa Elias nĩauka na mohoro macio na mangĩ maingĩ. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Ũngĩhũrĩrwo thimũ nĩ andũ metuĩte kuma gwa bengi ya Cooperative Bank ndũgetĩkĩre kũheneka. Cooperative Bank mahũthagĩra namba igĩrĩ tu iria nĩcio ciao cia wabici nĩ 0703 027 000 kana 020 277 6000. Angĩkorwo wahũrĩrwo na namba ĩngĩ hũra riboti kũrĩ 333. Cooperative Bank, we are you. Joy wa Macharia Nitushua shue
Living a life, I said, we dey living a life. Blessed touch. God is everything. Can some man? God is everything. Yeah. Come at the head of it. Em Palestine, sing it up. Almost in a wakuba, sing it up. Get a youth number one, sing it up. They got them sugar, sing it up. Got them sugar, sing it up. Em Palestine, sing it up. Almost in a wakuba, sing it up. Get a youth number one, sing it up. They got them sugar, sing it up. Got them sugar, simple, simple, sing it up, kakeka wotulo tugende mu maaso kutereko kana kabuzi tunyumye mukwano embozi ya mafia yaragwezako yatuba nnyo mu geto katavana mu sitipo enchwiri mukubako kyenda anastesi muba mujo kupopinga enju asibiri bibi bambabamba yafuna mwekunje ebyekiyaye yabijayo lokal God fast, yeah. Empire Sayambara, sing it out. Oh, Musina Wakuba, sing it out. Get a youth number one, sing it out. They got them sugar, sing it out. Got them sugar, sing it out. Empire Sayambara, sing it out. Oh, Musina Wakuba, sing it out. Get a youth number one, sing it out. They got them sugar, sing it out. Got them sugar, simple, sing it out. Masani ya kumalizia chapter ndio tutafuta muhotane wa shirigishigana shirigi gridano kana grike dole dure kunegera ki orori tumoja tafute huyu wa 5 eh? Sorry, we cannot. Sorry, we cannot complete the call as dialed. Why are we not completing? Why are you messing around with my last year of 2025? Don't want stress. Taki stress. What do you mean didn't happen? Haya, tuone kama ni network yangu ndio niende nyumbani. Joe wawe romu ni wedreza actually. I'm looking for you. Hello. John Wamero Mirore ni aje? Ai, Joy wa Macharia, mambo vipi? Niko fiti. Juma no manikualia nawe. Uko ni kwa Inoro, kurathi atia kaburo. Utile olo ndaigwa gitangatho wa na meno yoka Citizen mana ule cute. Wacoka waigwa maundu magirira thimu-ini yaku ndakuringa ithano. Oye, ndero ndore ti. Waigwa ora wa Bensu. Ndaigwa ora wa Bensu. Na ni ndauga ngutuge na changamukia Krisi.
Noeka wega mathakite muno. Thank you so much na wana Bensu mugeithie. Thank you muno. Thank you darling, asante sana na congratulations. Na rucio nigukaheanwo bia githitiguo Niguo tokorwo ndugakorwo ni wewe ukahe 1.5 million. Okay ndogendithia mundu umwe mwaka mweru. Mwana witu no ngienda andu eri. Oi maitu wa ngaretagwo nyina mungai kuria ngarua Kinamba. Aha. Itura ria Warero. Aha. Mundu wake no wetagwo itho wa mungai kana muiruri. Thank you. Ndakena muno na wanyonera Bensu ukimugeithie no githie kurugia mwaka githitiguo. Niguo. Thank you my dear. Asante, have a good 2026. You too. Thank you. Wow. Hey. Kaundu kega muno makiria. Imagine urathi kuhura thimu wakora mundu wa gwetereire. Iti kaundu kega muno makiria. Tagwa macaria. Nona nie mugamba ucio wakwa ringi kuigua haha. Ucio kaigua Jeff Mugeo ika. Ucio gakorwo ndi kindu gitagwo thiguku. Jeff Muga agithie Jeff Muga ritaya muco. Mutokoro. We. Amugeithia ringi 2026. Itho Elias. Gai mwathani reke kana kuigua tarajua. We itho Elias. Nyina wa Gaceri. Tuthekerere biũ. Tuthekerere biũ. Kai Jeff atamwendaga mukaruta wira atia the ucio na tariki imwe na inywe. Kai nyumu tiari guku 25. We twari kunyitirira. Ku. Twari kunyitirira. Reke ngwire. Twari kunyitirira ceceni. Gutiri kindu kiega. Tokwambiriria mwaka na wira. Ndinyu mugiuka. Mwako mugondereire. Mwinau. Mukora ithu tunyitite thinga. Twinau. Mwina aria mwarikie na wacohi. Ke ngwire Jeff Muga. Nona rucio ni thiguku. Nona tariki igiri. Nona tariki ithatu. Wa guikarira ometha no gubuto gabuto. Na ni no menye runde oka runde muhonu biu runde oria hinya gutwara kuhinya. Na no menya ngaguthikiriria ndi muhonu na ndi munyotoku. Maundu maya. Au hakunyotoka. Kago gibu ucio ni Jeff kana ndirigua. Ati uga ruto ni kiega. Ati Jeff uga. Uiguire tare wa Karindi. Karindi akageria kurumira no microphone rucio. Akageria kuigua ni kuihuria tuturaihũria eno kaigua tari magiti guguga ati no ni ceceni yakitwo na muthingi ati akageria kuga ni ceceni yakitwo na muthingi wa Cristiano akaigua inakata hata nduru inakata. I wish you all the best. Twakena muno by the way mwaruta wira mwega muno na ona go stretch thiko icio nginya thiko 10 ire. Imagine it's not a mean feat. Ni gukorwo mwiri andu energetic muno kajo wa masaria thiko 10 muri na muhinya ndi turakajaniria mugwanja ajuna nyuma na nyuma maundu mara murituhagira hau metha ni maritu twine ona shift itu no ndaiyo tutaru ri kuma riria nyingirira haha ri ngorire nyingania na cohia ri kiuma we ume unige ndugatoke uthikiririe matanga turiuka nditiga wa mboi maikira iyo so ni andu serious muno ni kwenda uriuka muno akarindi na mufiti wega muno na kuu Atokethoma maina manete. Authoritative voice. Dijoru thauti. Kiria kirathomo nikio kina thina. Thauti ciho. Nitukumo guide. Thauti ciho ako guide ri. Mari ona mathaa mari ku maguthi gwikenia. Tukumunyita migwate tumuthomithie nginya munyita. Nyita iru. Have a good one. Have a good one too. Mwaka mweru ina irathimo. Onawe. Maundu maria utari werigirira ri nginya kuhingiria. Amen. Atume mwaka wa 2026 ukwagirira makiria. Amen. Uheo gima wa mwiri. Amen. Ugima wa meciria. Amen. Wendo muingi biu na mbeca utonga. Amen. Uke muingi biu. Na kigai akurathime. Ugie na mwaka mweru wa 2026. Amen. Urotonga urotherema urogie igweta riega na rithi kwendeka nginya ni andu. Kurotwikagu. Na toguo wika thayo wa ngoro. Amen. Na ndukakorwo ona ni ndwari nginya ya guturwo ni nda. Kurotwikagu. Itiguo. Na Elias gakwa gatikigena thiguku njega onako. Elias niko akinyeria ndumerisi ya auntie. By the way turakoretwo tugibanga ni gariuka season kiu ndiage mihango miingi atira kinje ndi mutware kwi auntie Joy wa autaki auntie abatana no murionana no ndi murehe muonani ndakwendete muno umwetha thiko ici twaravu ri ngugetha marimu no nginya karioneka muthenya umwe. I know. Yes. Have a good one. Thank you too. Wow. Hey, okay. Ndamugara muthomirwo mohoro mathemwe mahanda thikurugiria mwaka kuria
Northern Bypass area bar 69 andå arwaka I'm coming nä thaa imwe cia hwaĩ mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Mogene motare Inoro FM. Haya, weka kaende. Inoro hwainĩ. Mamirioni ma Kenya metarire mwaka mwerũ wa 2026 marĩ na matanya maingĩ. Thirikari nĩ ũrĩtie gũithĩria Kenya ngarama ya mũtũrĩre tũkĩingira mwaka mwerũ wa 2026 na mũtaratara ũrĩa ũrahũthĩkire gwĩta arutwo mathukuru-inĩ ma senior school no ũthiĩte na mbere na kũrutwo mahĩtia. Koyo niĩ ndĩrarũgĩria kanitha ndikuga kĩrabu nĩ kĩũru no niĩ ndonire ũrĩa mwaka ũcio wandwaranga nĩ ndĩrona nĩho maũndũ makwa mathũkĩire. 2026 yogu tũrathi Singapore ndĩrona benondo no ngwĩra Ngai ateithie tondũ aikora 2025 irarĩ ũguo na tũkũthia ũguo tũtingĩkinya. Watoto hatutawachilia wakiwa wachanga hivi, ni jukumu letu, tumejihami, tumejitayarisha. Dhoo ni kungumu bwana na hatutaki kulea wakora. Billions of money sitting wa unclaimed asset. Tondu mundu wihokaga ndũngĩra mutumia waku, ndũngĩra muthuri waku, ndũngĩra ciana ciaku, ona ndũngĩra andũ anyu. Jeff Muga wa Waithira. Amukira ngeithi ciakwa na gĩtĩo kĩnene ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, mohoro ma Inoro hwainĩ thaa ĩmwe na njĩra ithiranĩte. Mamirioni ma a Kenya nĩ merĩgĩrĩirwo kũhũthĩra njĩra itiganĩte kugĩra ũhoro mwaka ũyũ wa 2025 na kũnyita ũgeni mwaka mwerũ wa 2026. Na gũkũ mũciĩ wa Nairobi aikari amwe maugĩte mekũrũgĩria mwaka makanitha-inĩ, angĩ itindo-inĩ cia ikeno, kũrĩa nao angĩ maugĩte megũkorwo mawĩra-inĩ mao o ta mũtugo. Mwandĩkitũ Jathan Kamau nĩwe waranĩirie nao. Mathaa manini mbere ya kugira ũhoro mwaka wa 2025 aikari gũkũ Nairobi meharĩirie njĩra itiganĩte kũnyita ũgeni mwaka mwerũ. Kũringana na Purity Njeru arauga ota mũtugo ya gũthiĩ kanitha gũkũngũĩra kũrũgia mwaka. Naenda kuvukia mwaka mpya kwa kanisa Madre Teresa Catholic Church Zimmerman. Naenda kumshukuru Mungu kwa mema mengi ambayo amenijalia katika mwaka wa 2025 na kumuomba baraka zingine mingi na mazuri mengi kutoka kwa Mungu kwa mwaka ambao tunaingia wa 2026. Nake mwonjoria Joseph Njoroge arauga mũgarũ mwaka mũhĩtũku kũrĩa arũgĩirie mwaka thĩinĩ wa nyũmba cia ikeno, mwaka ũyũ nĩ atuĩte itua gũkorwo kanitha-inĩ. Metrin Wanjara augĩte ndarĩ aratua matua kana gũkorwo mũciĩ, wĩra-inĩ kana kanitha-inĩ. Koyo niĩ ndĩrarũgĩria kanitha tondũ nĩkuo ndĩraigua ngoro yakwa ĩkĩenda gũthiĩ mũno na ndirenda ihane mĩaka ta ũcio ũngĩ ũyũ tũrarĩkia ũmũthĩ. Ndikuga kĩrabu nĩ kĩũru no niĩ ndonire ũrĩa mwaka ũcio wandwaranga nĩ ndĩrona nĩho maũndũ makwa mathũkĩire. Mungu ameniinua, ameniwezesha hadi nimefika hii mwaka ingine. Tunaona kuna wenye walitamani kufika hii mwaka ingine lakini hawakufika, lakini kwa uwezo wake ameniwezesha hadi nimefikisha hii mwaka 2020. Mwaka ndĩraũrũgĩra haha ũguo haha ndĩ wĩra-inĩ gĩtanya matanya megũkorwo na mwaka ũgũkorwo na wagĩrĩru mũingĩ mũno na ũgũkorwo yani wĩna gacĩru na ciringi ĩrũme moko-inĩ. Ũkoretwo kwĩna ihinda iritũ nĩkĩo gĩratũma tũgũkorwo tũrĩ o haha wĩra-inĩ tũkĩeterera mwaka. Amwe aciari maratanya gũtwara ciana ciao kũrĩa gũgũkorwo na fireworks kana thandĩ cia ũtheri gũkũngũĩra. Arĩa marĩtie na metha itũ ya mohoro maugĩte gwakinya thaa thita megũkorwo makiuga ihoya rĩa mwaka nĩ ũndũ wa kũingĩra mwaka mwerũ. Nĩngũkenerera na ngoce watheru na njoke hoe ngĩmũhoya ahe kĩrĩa ũkorwo mwaka ũcio nĩndĩrenda maũndũ manene na expectations ya mwaka ũcio cikorwo ci different from this year. Mimi kama Mkristo tunaamini ya kwamba tunaishi kwa imani. Kwa hivyo tuna matumaini mengi ya kwamba 2026 tutayaona mazuri mengi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau.
kuma guku Nairobi tuthie kaunti-inĩ ya Kirinyaga na ikaria kaunti yo maugite mwaka wa 2025 uyu turorete gutiriha urari na morito maingi kumana na ngarama iguru ya muturire gukira uguo amwe ao maugite mena mwihoko ati mwaka mweru wa 2026 wahota gukorwo ari mwega ona gutuika angi maugite matire na mwihoko kuringana na mitaratara mioru ya thirikari irwe tax cia bangi nigetha itubothe kureba taxes wothe turinge na nigetha at least taxation iyo nigetha wakwa ni kindu rathi kugura mbeca igakwa ni ciga umbi tutingia ciothe ni turamenya ati thukuru ya mandi awanji kwa ithuĩ twĩ gũkũ nĩ tũrarĩ na mathĩna ma mũtũrĩre wa ciana ma thukuru mĩikarĩre ya mawĩra kwaga kĩoguo mwaka ũcio tũrarĩ mwega ona vanini 2026 ona rĩo nĩ ndĩrona atĩrĩrĩ no twĩyũririe thirikari itũ ĩtĩkĩre gũtũbe mawĩra ĩtũkĩre gũtũbingira mawĩra tũbote kũruta wĩra nĩgetha ruo rũrĩa tũrarĩ naguo 2025 tuonekana no rũbũthabũthe 2026 na nigetha nĩ ithuĩ tũbũthĩrwo nĩ mũtũrĩre rĩu bici nayo nĩyo ĩna thĩna ũrĩa mũnene tondũ bici ndĩbarĩirie nayo tarĩu niĩ nginya ndĩ kĩndũ ona ndiũĩ kana wakwa nĩ egũcoka na ũrara nginya ũrĩa ũngĩka ũkona ona ũngĩtandũ mĩitũro nake ũcio ũngĩ nĩ arakaya kĩoguo tũna thĩna mũno kamwero rĩu niĩ ndĩreciria thirikari ĩrĩa ĩkuo nĩ ĩgũtũteithia tondũ ndarũthĩria mabarabara mararĩ makuamu ta gwitũ Karaba tũrarĩ matiganĩrie mũno ya mũtũrĩre nayo nĩyo tũngĩenda thirikari ĩmĩgũithagũithie tondũ mwaka ũyũ nĩ tũrarĩ na irĩma na mĩikũrũ 2026 ũguo tũrathi Singapore ndĩrona benondũ no ngwĩra Ngai ateithie tondũ angĩkorwo 2025 ĩrarĩ ũguo na tũkũthia ũguo tũtingĩkinya na rĩrĩ tũtigarĩtie mathaa manini tũingĩre mwaka mwerũ wa 2026 a Kenya kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ mathingatĩte thirikari ĩgũithie ngarama ya mũtũrĩre nĩguo Kenya gĩkĩro gĩa thĩ mahote kwĩhũnia maugĩte thogora wa indo cia mũthingi mũtũrĩre-inĩ ta irio nĩ ũkoretwo ũrĩ igũrũ makĩria ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩhinyĩrĩria a Kenya aingĩ nĩ tũra expect 2026 nĩ tũgũkorwo twĩ sawa na tũgũkorwo tũkĩingĩra na matumaini maingĩ mũno ma kũmenya atĩ nĩ tũkũruta wĩra ĩkĩringithanio atĩ nĩ tũgereire maũndũ maingĩ mũno mĩaka ta ĩrĩ na ũyũ wa gatatũ wa 2025 twĩna mathĩna maingĩ mũno ũguo expectation citũ ta Kenya and especially arĩa tũkoragwo mwena wa rũgũrũ no twende thirikari ĩmenye maica marĩa tũkoretwo tũkĩgerera mwaka ũcio wathira ĩregeze kidogo nĩgetha tũrute wĩra na tũhote gũkĩrĩha magoti maya maingĩ ya kĩrehe na niĩ ndĩta mũikari wa gũkũ Uasin Gishu matanya makwa ma mwaka ũkĩte ni ũhoro wĩgiĩ hihi mũtũrĩre wa kũhũthahũtha maisha ni bei ya chakula hakuna kitu kingine bei ya chakula ikuwa chini maisha iko sawa ukienda hapa supermarket kama sasa hii supermarket yenye tuko hapa ukiwa na 3000 karatasi ya green haijai hii karatasi ya paper bag haijai ni 3000 lakini 3000 kama unaweza beba box hiyo maisha iko sawa pesa hakuna kila mtu analia hakuna pesa tũgĩtigana na icio rĩu tũhũkĩre ciĩgiĩ gĩthomo na ciumĩigĩrĩ mbere ya arutwo grade ya 10 maingĩrĩte mathukuru ma senior school rungu rwa mũtaratara wa CBE rĩu aciari amwe nĩ matarĩirie kwaga kũiganĩra kwao na mathukuru marĩa ciana ciao iretirwo na aciari aingĩ arĩa marathomithagĩria ciana ciao mathukuru-inĩ ma andũ kĩũmbe maugĩte ciana ciao nĩ iretirwo mathukuru ma gĩkĩro gĩa thĩ ũringithanĩtie na point iria ciagwatĩire kĩgeranio-inĩ gĩa KJSEA Mwarikito Joel Kimani wa Njuguna nĩ aramũrĩka ndeto ĩyo arutwo arĩa maraikarĩire kĩgeranio kĩa grade ya kenda mathiĩte na mbere na gũcagũra mathukuru marĩa mekũingĩra senior school harĩa arutwo makĩria ma 300 matũmĩte ihoya rĩa kwenda gũcenjerio thukuru iria makoretwo magĩcagũra ndeto ĩrĩa icũngĩrĩire ministry ya gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ kuongerera ihinda makĩria rĩa arutwo gũcagũra mathukuru kuma tarĩki 6 mweri wa Januari mwaka wa 2026 nginyagia tarĩki 9 Januari oho aciari na makĩria arĩa mararĩ na arutwo marathomagira mathukuru ma andũ kĩũmbe mathiĩte na mbere na gũtukanĩrwo nĩ ũrĩa mĩhang'o ĩno ĩratwarithio na mbere. Ni ombi langu kwa serikali ichukue hatua zile zinafaa, sababu hawa watoto hatutawaachilia wakiwa wachanga hivi. Ni jukumu letu, tumejihami, tumejitayarisha. Voo ni kungumu bwana, hatuna njia ingine na hatutaki kulea wakora. Kwanza ningetaka kuambia serikali ya kwamba ingefaa ipange seminars ya mafundisho bora. Kusema kweli mafundisho iko na tofauti. Mwandiki kĩama-inĩ gĩa gũtetera arutani a mathukuru ma thekondarĩ hamwe na ma senior school KUPPET mwena wa Busia Moffat Okisai endekithĩtie arutani anene maheo hinya wa kwandĩkithia arutwo mathukuru-inĩ mao, akiuga yo noyo njĩra ĩrĩa ĩngĩhũthĩka kũhũthia mĩhang'o ĩyo o rĩrĩa arutwo aingĩ mang'etheirwo nĩ ũgwati wa kwaga mathukuru ma
Senior School. Walimu wakuu wa shule za upili lazima wapatiwe idhini na ruhusa ya kujaza details ya wanafunzi kwenye NEMIS portal. Kisha baadaye wale wanafunzi ambao wameitisha nafasi kwa mashule zao wapewe admission letters. Retana rikitio kuri thirikari kuroikiagirithia makiria mutaratara ucio wa githomo niguo gutigirira muoroto wa githomo gia Senior School no wakinyanira na o murutwo ni agia na githomo gikinyaniru. Kuna watoto wengine ambao walipata pointi chini ya ile mtoto wangu alipata na ameitwa katika shule ya C1. Ukizungumza na wazazi kuna mahangaiko. Walimu wanahangaika, hawajajua wafanye nini. Hatujajua vile selection itafanywa. Kuna shule zimepata. Handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Athuri a kĩama mwena wa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ morĩtie ministry ya gĩthomo ĩnyorothe mũtaratara wa gĩthomo wa CBE kũrũmĩrĩra kĩhĩngĩca kĩrĩa kĩgũmĩire mĩhang'o ya kũingĩria arutwo mathukuru ma Senior School. Athuri acio maugĩte aciari no matukanĩirwo igũrũ rĩgiĩ kũrĩa ciana ciao igũthomera, makĩũria atongoria metheme gũkungia ũteti mathomo-inĩ. Maheanĩte ũhoro ũcio hĩndĩ ya mahoya ma kũhinga mwaka ta ũrĩa mwandĩkĩtwo Moses Ngigĩ aratarĩria. Patron wa kĩama Thika Ng'ang'a wa Kamuyu augĩte arutwo aingĩ matiretwo mathukuru marĩa macagũrĩte na mũno makĩria gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri, ũndũ ũrĩa ũtumũrĩte kĩhĩngĩca na kĩriga mathomo-inĩ ma grade ya 10. Kwĩna mahinya maingĩ mũno tondũ ciana nyingĩ itirathiĩ cukuru ĩrĩa ciacagũrire na Minister wa gĩthomo na andũ ake othe na PS magĩrĩirwo mathondeke ũhoro ũcio ũtikagĩe na confusion nĩgetha o mwana athiĩ cukuru ĩrĩa yagĩrĩire na akorwo comfortable. Mwana ndagathomage single upande atĩ niĩ thiĩte cukuru ĩno na tio ndacagũrire. Ciana ciothe ikorwo ciĩ o harĩa mũndũ arenda. Nĩ twĩna ciana citũ na ciana citũ kaithome wega, nĩ tũrathire grade ĩyo grade 10, tũtikwenda ũteti wa gũkania bũrũri kana gũthũkia gĩthomo. Oho athuri manyitanĩire na mũmbunge wa mbunge ya gĩtarũ kĩa East Africa Iyala Maina wa Karobia nĩ monĩtie atongoria a kĩũteti kũhũra ũteti wa thayũ na wĩna kĩguni kũrĩ a Kenya. Rĩrĩ tũraingĩra mwaka ũgũkorwo na mĩhang'o mĩingĩ ya kĩũteti. Nĩ atĩ tũkona tũkĩaranĩria tũtigacuhũrana igũrũ, tũtigathiĩ kwaria njũkũ, twarie maũndũ marĩa mangĩaka bũrũri, twarie maũndũ marĩa mekũrehe andũ hamwe, tũtigarehe mũkuna, tũtikarehe maũndũ mangĩrehe njatũkano. Na to thĩinĩ wa bũrũri, no to thĩinĩ wa bũrũri wa Mũgĩkũyũ, thĩinĩ wa bũrũri wothe wa Kenya. Tũtigetĩkĩre ũteti tondũ tũrorete mwaka ũyũ ũrĩa wĩragwo ndũhoyanagwo rigi na gwakinyĩra ateti nĩ mambia gũka kũhoya kura. Nĩ tuonire tiribu ĩyo ĩngĩ mwaka wa 2022 kĩama gĩkĩenda gwatũkana maita merĩ nĩ ũndũ wa ateti kana nĩ ũndũ wa mũhoere wa kura. Ingĩũria athuri othe harĩa maruma ona to Thika ika bũrũri mũgima ũrĩa ũigana, tũtigetĩkĩre ũteti ũtuĩke no ũingĩre ũgayanie kĩama. Marĩtio ũũ hĩndĩ ya mahoya ma o mwaka ma kũhinga mwaka na kũhoera mwaka mwerũ wa 2026. Twakiuga tũkire nĩgetha tũcokerie Mwene Nyaga ngatho, tũmwĩre nĩ wega tũkinyĩria hau, tarĩ mũndũ ũtutuĩte, gũtarĩ mũndũ wonete maũndũ moru, ona mũno nĩ ũndũ wa gũtũiga na gũtũigĩra family. Koguo gĩtũmi kĩnene mũno gĩa gũka mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kwĩra Mwene Nyaga nĩ wega. Njoke njuge ona ithuĩ athuri a kĩama tũiguane na tuonie rũĩ tũkũrora na gũtirĩ na mbara na mũndũ o wothe. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro FM Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngigĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Jeff Muga wa Waithĩra. Nĩguo menye ũrĩa kũrahanĩka ndagĩka yothe ũrĩ harĩa ũrĩ, tũrũmĩrĩre kũgerera Twitter handle itũ nĩyo @InoroKE, Facebook page nĩ Inoro FM na Instagram nĩ Inoro FM. Akenya nĩ matarĩtwo metheme kũgũraga indo ona kana kũigithia ũtonga wao matekũmenyithia andũ arĩa mamakuhĩrĩirie, kuona ũtonga wa andũ aingĩ ũkoretwo ũkĩneanwo moko-inĩ ma thirikari thutha wa aigithia aingĩ gũkua. Nĩ rĩtana rĩikĩtwo nĩ mũtaaramu wa maũndũ megiĩ mwathanĩre mwega Mwaũra Kogi, ũrĩa nowe mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Finsco Africa, akiuga nĩ kĩeha kuona andũ aingĩ thutha wa gũthũkũma na hinya matihotaga kwĩhoka andũ arĩa mamakuhĩrĩirie nĩguo mamamenyithie kũrĩa maigithĩtie ũtonga wao, kũrĩa maita maingĩ ũtonga ũcio ũcokaga kũrĩra thĩ noguo ũkaga kũguna arĩa mathũkũmagĩrwo.
umuthi thirikari ya Kenya ina billions and billions of money sitting wa unclaimed asset tondu we no wageire indo ciaku no ndwerire andu anyu tondu mundu wihokaga ndungira mutumia waku ndungira muthuri waku ndungira ciana ciaku ona ndungira andu anyu etha mundu mwongirai ni ndi tuindo hana mundu wa kwihokeka uko mundu ucio winake ndungimwihokari ucio ti murata etha mundu ungihota kumwihoka mwire na hande ndi tuindo ndungikona mundu mwikaraga nake nyumba na ndukumwihoka ati ndungimwira handu tuindo turi ako ndungiro ucio mwikaraga nake rora mundu wa kwanyungira mundu ni athia thabari itegucokwo gwakorwo kinya ithuĩ twendagia mĩgũnda gwakorwo kwĩna taitũ wĩnacio itiroyo nĩ mũndũ ũkageria kũhũra thimũ ĩyo ndĩoyagwo ũkarigwo nĩkĩ kumbe rĩngĩ mũndũ nĩ athire akĩhurũka no ndatigire kwandĩkĩra who is your next of kin. Amwe noguo nĩ orĩtie arũme metheme mũtugo wa gũteaga ciana iria maciarire hĩndĩ ya wĩthĩ wao ona angĩkorwo ciana icio itiarĩ mũbango-inĩ wao kuona mwana mũciare ndateagwo. Wena mwanake mũnini nĩwathire ũkĩgĩa mwana na hau ũguo nja ndiwĩra aciari aku mami kana baba ndageire mwana handu aikurie ni bari yao tena niguo gwathiaga no muthi uyu mundu athii ukoria muiritu mwana ni wao ndarenda kwaria nake mwanake onake ndarenda kinya kuigua horo ucio na wewe muciari ndwenda kunyita itemi ria kwamba kumenya mwana waku ni maundu mariku ekire hindi aumirire agithie taunini koguo no njuge umuthi uyu aciari aitu geria kuria mwana waku atiri hindi eguka mabura i mwana tondu turaga Nairobi ri hinyuru wacemani na muiritu wa mundu kana mwanake wa mundu mukagia mwana ni waku wina namba yake ya thimu mukinyanĩtie ku tondu umuthi uyu andu marathii magatwana kinya igoti-ini ni undu wa mwana wageire hau andu makahitania kinya makoragana mwana muciari ndateagwo. Muthia aikari itura ria Giachong'e mwena wa Ndũndũri Bahati kaunti ya Naikuru ni manyitanĩire gwakĩra andu a bamĩrĩ ĩmwe nyũmba thutha wa gũkorwo magĩikara nyũmba ĩtakinyanĩirie ikĩro. Grace Muthoni ũrĩa nĩ nyina wa ciana 8 akoretwo agĩikara na ciana ciake nyũmba-inĩ ya ndoro na ĩrĩa ĩrakoretwo ĩkiura kuria ciana ciake ona imwe ikoretwo ikigumirwo ni mirimo ya heho no riu mekurũgĩria mwaka nyũmba-inĩ njerũ ya mabati ĩrĩa nĩyo kĩheo kĩrĩa maheirwo ni aikari itũra rĩu tore Robert Wamaina aratarĩria. Kuma muthenya wa ira nginyagia umuthi aikari a itura ria Giachong'e matindite mucii kwa Grace Muthoni. Ndina ngona guo ni ciana ciakwa guthoma na kau karwaru guku ni gwakwa andu ni merutaire kunjakira ndikio ndiramacokeria ngatho koretwo ngiikara nyumba ino ya ndoro umuthi andu ni merutire guka kunjakira. Nyina wa ciana 8 uria ukoretwo akiurirwo we na ciana ciake mari nyumba ndeto ĩrĩa aikari merutire kumwakira nyumba ya mabati gukinyia thina uyu muthia. Ikaraga nyumba ino ya ndoro na nĩ yahĩte gĩcino rĩkairĩtu kũrauraga hanini kũguo ahĩte. Njĩtagwo Esther wa Mutahi twĩ haha nĩ ũndũ wa mũtumia ũyũ arakoretwo ikarĩte nyũmba ĩno mũrona haha ũguo na nĩ ya ndoro na nĩ ĩrathingũkĩte mũno na ĩkenda nginya kũgũa rĩu tũrĩa ikaria gũkũ tũrona nĩ marahũrwo nĩ heho mũno na nĩ mekũgũrwo nĩ nyũmba kũringana na mbura ĩno ihinda rĩrĩ ĩraura nĩkĩo twĩtanĩte ta aikaria gũkũ. Ũndũ ũyũ no ihinda iraihu ũroirwo ihinda inini na andũ maretĩkĩra gũka na tũtiganĩtie indo nĩ tondũ ciana citirĩ na marĩrĩ ma gũkomera twina maundu maingi muno tutigitie taru mwana ucio moigwa ni atwario thibitari ni tondu hari kuraire ni hahehu na atwario thibitari na gwatuika ni rimunia thaa ici emiruki-ini. Atumia urona haha thutha wakwa mutu uria ukuria guku mukuria andu ainoro ni atumia aya nyeni yothe mukuhutia gukina ikombe gia cai kiugo gigwa genete muno. Itua ria gwaka nyumba ĩno rĩanjĩrĩirie na waki wa thingira ya mwanake wa irigithathi wa muciĩ ũyũ thutha wake kũruĩra kwa njirani. Irua rĩu rĩkĩhingũra mũingĩ ũyũ maitho na kũhutia ngoro ciao ndeto ĩrĩa maugĩte nyumba ĩno njerũ nĩyo mahũa ma mwaka mwerũ kũrĩ bamĩrĩ ĩno. Nĩtuokire tukiona status ĩrĩa mutumia ũcio gwĩtwo nyina Amira araikara nayo hoya by nyumba nĩ kũgwa yagũaga mwanake wake nĩ akoretwo nĩ arĩkia grade 9 nĩ athia grade 10 na mwanake ndarĩ na wa kũmugimaria nyumba yake ndĩarĩ njega tukiamba tukĩrana ũrĩa tũgwaka nyumba ĩyo ya mwanake nĩ twamĩakirio wega. Niĩ mwenyewe ndĩ wika ndingĩhota no rĩrĩa twanyitanĩra na twaiguo na kũu kũraihu no tũkene mutumia agĩteithĩka. No twĩhoe mutumia ũyũ ateithio gũtega thamaki ndakaheo thamaki twethe kaundu angĩkaga kaoro muthenya nigetha hote ciana icio 8 gũcihe gĩa kũrĩa tumuigire ka biashara na ngoni gaki na arĩona gĩkĩndũ gĩa kũrĩa mugate wake wa o muthenya. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma itũra-inĩ rĩa Giachong'e mwena wa Ndũndũri gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Bahati thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Inoro